le directeur d'Adingunga. Shalom, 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 shalom. Shalom. Yesovayo kwa Melkisedeki munane wa thayo. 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 Shalom. Yesovayo kwa
Shalom, shalom, Melkizedeki, Jesu munene wa thayo. Ritwa ria mwathani rirogocwo mukira ngeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri ukiri mwega kwerwo atia guikaire atia gutari atia nyona ni ndi mwega ndi na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire na kahotanira na ndigukara tona nguite thayo na umithio wa witikio no gwete na ndoka nigetha tuingire kanitha-ini uyu muhotheres giatheres gicunjeres mehieres irathimofu wa kimurikia inoro na nifwana wa inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro haria hothe uri itikira guka na nigetha tutwarane hamwe tumaniririe hamwe twikirane hinya hamwe twihoke mwathani twitikie mwathani twirekererie kwe mwathani tumwihokere muturire witu arwe bara citu ciothe na twarane na ithue na ikare na ithue na thie na ithue na tumenyerere ona tumwirekererie ona ningi tugomane nake anikio igua ati wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke wacemania na hinya wa Ngai no muhaka maundu maku magirire wacemania na hinya wa Ngai muturire waku ni ucenjagia wacemania na hinya wa Ngai maundu maku ni magagirira muno makiria no ndotayo niguo wahanikiire Ithabethi kana Elizabeth mutumia wa Johana ni ukurire mutumia kana nyina wa Johana uria wari mubatithania na ni ati mandiko thiini wa buku theru ya Ngai thiini wa Luka 1 ni ugukora muraika akiumirira Mariamu na ugithoma thiini wa ibuku riri ria Luka 1 ni ugukora uhoro wigie Mariamu kigeithio na kiumirirwa ni muraika na kiheo horo na Mariamu muhari wa thatefo akiuria muraika atiri kai uhoro ucio ugatuika atia ni undu ndiui mundu murume nake muraika akimucokeria akimwira Roho Mutheru ni agoka kuri we naguo hinya wa uria we iguru muno ni ugakuringithia kigunyi na ni undu wa uhoro ucio karia gagaciarwo ni gagatuo gatheru o muru wa Ngai ona atiri akirwo riu tiga uguo uyu irongi confirmation yengi akirwo Elizabeth mutumia uria wa muhiriga wanyu kana mutumia wa Zakaria ona kiare na ihuri akahi ona tuika ni mukuru naguo mweri u niguo wa 6 wa ucio utoire tagwo thata mwari wa 37 yukoiga ni gukorwo atire kiugo na kimwe kiumite kwi Ngai gikaga kuhinga hari na ri ithe witu kiugo giothe kiumite kwi Ngai ni kihingaga Ngai ni okaga na keonania Ngai ni okaga na gatucenjeria muturire Ngai ni okaga na kagarura maundu Ngai ni okaga na kahingia magacenjia muturire witu Ngai ni okaga na geka maundu maingi na manene tarona Mariamu akiheo horo ni muraika akagwite akerona nigetha witikie biuri tamakona Elizabeth urotoire witagwo thata riu ena mieri 6 kuma na manatitheru yagia na ihumuru na mwari wa ithe witu rucini ruru wa umuthi no uremwo no nemwo no turemwo ni turemagwo kwi maundu mokaga magaturema na tukarigwo tukwambia nako na tukorora nako no ni ngwenda gukwira Ngai ni ahotaga Ngai ni ekaga Ngai agiuka na agicerera ona Ithabethi na agituika wa kurigitha thona kana agegwitwo Johana na ithe tagwo Zakaria Johana uria mubatithania muru na mwari wa ithe witu ni atiriri rucini ruru undu uria kuremaga ndoka ukwira Ngai ni ahotaga urekererie Ngai unengererie Ngai ringi na ringi ni witangire muno ni uthinikire muno ni ugeretie mothe ona he muini akiwa ndageririe mothe makirema indageririe mothe makirema ino ndageria Jesu akihotana onawe rucini ruru wa umuthi geria mwathani geria Jesu nekereria mwathani ni ahotanaga ni ahotaga we no unoge we no ukinye mwisho we no uremwo nie no nemwo no kwi Ngai uhotaga ugaimeni kwi Ngai uhotaga nagoka na akahingia thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru emenire ke tuhohe mwathani mwega na mutugi na muiguathani thengio ni gutuhe kanya na mweke ungi ona gutuma tukorwo twihona muno gutuhe mweke wa guthengerera giti giaku kia unene riu mwathani kigongona-ini giki gia kanitha wa Kimuri tukwenda guguhitana nigetha uthamake Roho Mutheru wa Ngai ukana nigetha ugie hamwe na ithue tugitungata riu rucini ruru wa umuthi
ukare umwathani na nigetha wihonanie ukare una nigetha wigocithie ukare una nigetha ogomane na mabataro maitu ukare na nigetha no turathime nitukuherana tugumbura mehia maitu mwathani to no mangigiria tuhote mwathani Ngai gukuona na gutungata ona mwathani mahoya maitu mage kuhinga turekere no tuthambie na thakame ya gaturume riu mwathani twanyita maundu mothe migwate na nigetha we othamake no twaririe uturute utukanie utuonie njira utunyite na guoko gwaku kwihinya ututongorie uturuhirire urwe bara citu ciothe na magerio mwathani Ngai ukariugie na umwe witu riu aria kuru aria gimari ethe aria nini na ciana cia ngenge turumbuie mwathani aria arwaru mahoni ara mena kiana maithorio momirerie turangire no tumenyerere andu aku makiuma magithi kurana gukuhe ngendo-ini ciao muthe ndaria thakame ya gaturume na twaregana na mitino yothe mwathani Ngai ni tukwihokete niwe twirigirihire riu ona aria menja wa bururi maririkana na menjera na rumande mwathani Ngai ririkana mwathani andu aku na maundu mao gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro turumbuie riu tuthamakire tutongorie turuwirire tuhotanire turithie mwathani Ngai ukaruna nigetha no gomane na mabataro maitu thukuru ni irambia gucokwo rucio na tondu mwathani Ngai ni gubatarainie bithi gwabatarania maundu mangi nigetha arutwo mathome tamu ino mwathani niwe turehoka Ngai tuteithie twigomanie muture ucio mwathani macoke thukuru wega harutwo umamenyerere o magitire makiuma na makihunduka ona arutani na aciari na areri othe nginya aria megukaigeranio cia kurikia mwathani tamu ino twamaneana na kuriwe twaria uhotani waku na hinya waku riu mwathani twaneana na kuriwe maundu-ini maitu mothe miturire-ini hitu mwathani ati no gututhondekera njira kuria gutare ni na ndungata yaku ngitungata ndahoya uhuthire utoria ungiona kwagirire ni tondu wa ugocu wa ritwa riaku riu gitutongorie gitutereve giturithie gitugitire gitumenyerere gituruhirire giturangire gituonekanire ithuothe no tukinyerie wega waku mwathani wigocirie na umwe witu mwathani amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu mwathani etekera guthaithika etekera gutuigua etekera guturirikana etekera gutuonekanira mwathani tuhe kirathimo giaku na wega waku utuigane ona thayo waku ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru Ngai imeni uri haria hothe uri karibu sana tumurikirwo hamwe SMS ni 22989 kuria kwa X ni @inoro kana @muturu wa muiro kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona ria me silent listeners ona ria me diaspora karibu sana haria hothe uri na toguo niki ni ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ukatutwarane hamwe ukatumaniririe hamwe ukatwikirane hinya hamwe ukatuigua ria iguru riroiga ukariuna nigetha mwathani tumwambararie na tumukumie na agocwo maundu-ini mari mothe na nguririkanie ndiroka na ngiri ciaku 300 kuria kware mbeca kwina mbia ciaku tandu uracokia mwana waku thukuru rucio ni urabatara video na maundu maria mothe urabatara kuriha riu mbia ciaku cie haha *272*1# kuria kware mbeca urumire makinya mario gutaririo *272*1# urumire makinya mario gutaririo ciringi 300 ni gukunengera no rikane cio thina gukwire mecirio thake na uigiririki no aria makinyetie mekomine na metikiritio guthaka mbeca ni hitukie ni BCLB license number 199 ririkana thiri ya mbeca ciaku 300 ni *272*1#. Manyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM kanitha wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria lingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungi gwika uru ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita
murata wa akuri hari uri thikiriria nguyoro tondu ringi no nguhe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimurikia Inoro na Muturi wa Muiru wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Mũikari wa Kiambu na matũra maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu karibu muciĩ ũyũ wotugi no tana Kanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai Muturi wa Muiru marũgo matano ma kanitha wa Kimurikia Inoro irũgo rĩa mbere wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimurikia Inoro ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũmũrĩkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Eni na Ngai arokuririkana Mary Njoki Nyoike nĩndakuona ona Kefas Rock 19 years old na no tũrakũhoera wajĩra Cancer Survivor kũrĩa kĩrũgo ya Ngai arokuririkana na kuonekanĩre ona arwaru othe na Ngai nĩ ahonanagia. Roja wa Nyama thengio. By the way SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Keikana Muturi wa Muiru, kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru blessed and favored. Ona arĩa me diaspora ona arĩa me silent listeners ona kũrĩa kwa YouTube twĩkuo live. God bless you na gwĩka maũndũ mega na nĩ atĩ Ruka nĩ mwe mũhari wa 37 nĩ hoto kururagira atĩ na manatitherũ gatagati-inĩ ka maũndũ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ Ngai arogathwo. Eni na tũgĩendithagĩrio na arutwo ihinda rĩega makĩharĩria gũcoka thukuru na Ngai aheane kĩrĩa gĩothe marabatara. Ngũririkania kũrĩa kwa mbeca kwĩna ngiri ciaku magana matatũ *272*1# ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahihinya *272*1# ũkarũmĩrĩra prompt ngiri magana matatũ nĩ niĩ ngũgwĩtĩra. Ũyũ Neema Grace no nemwo niĩ no mwathani ndangĩremwo.
ceceni hakuhĩ nawe. none mo andũ aitũ no maremwo aciari na arata ona arĩa angĩ twĩtainwo nao no rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩkaga maũndũ manene na nĩ ekaga maũndũ manene na agatwĩkĩra maingĩ na manene na agatũkĩra na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe arokũririkana na arokuonekania kana tiguo Regina wa Rũgũrũ Njoku wa Karishu wa Veni ona Sera wa Ngũi na Bethi Mbũgua asanti sana harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri ona we silent listener karibu sana tumanĩrĩrie twĩkĩrane hinya tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ okaga nĩ tondũ nĩ ahotaga nĩ tondũ marĩa matũrema twamũrekereria nĩ okaga na agatũrũmbũiya kana tiguo cuci minji ona wa Jeni wa Gĩthĩga nĩ ndakuona ona Charles wa Ngasi ona Mũgo wa Bideni ona Steven Ngamba wa Kĩrengero na Beni Gĩthu ona Gũkũmanya Gĩwanya kĩa BL Bagon ona he mũndũ wajira tũrakũigua twĩ Mobile Eldoret City nĩ Patrick Mũciri thengio ona Njoroge Mtetezi wa kĩa Mũtũgũ thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩ Ngai nĩ wohotaga ithuĩ no tũremwo maũndũ no matũritũhĩre no Ngai nĩ ahotaga kana tiguo mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa Tarubo tũgĩtwarana na wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona John Gĩthenya wa Hirotine ndakuona asante sana ona to ũguo ningĩ tia Simon kuma PCA Nyeri school pepe tatu thekio mũno asante sana ona no tũrathiĩ na mbere ona mũthemwa Njogo wa Icaga Shirũkũ ũrĩa Tetu asante sana no arandirikania ordination yakwa ya mweri mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Karen Church kwambia thaa 3 na wĩ karibu sana Sunday ya mweri mũgwanja mweri wa kenda nĩ Sunday ya next week but one uko karibu sana tũrahe mawĩko ma Jehova na twambararie Mwathani nĩ tondũ ithuĩ no tũremwo no Ngai nĩ ahotaga kana tiguo Frida Kĩrĩmi tũkena Mwathani nĩ wega na nĩ agĩrĩire tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tũthiĩ na mbere na kũmwĩrekereria tũthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe we nĩwe tũkwĩhoka we nĩwe tũgwĩtĩkia agũrikania twĩ live kũrĩa page ya Inoro FM ona ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirwo Blessed and Favored thĩinĩ wa Facebook ona kwa YouTube twĩ live asante sana no rathimwo nĩ Mwathani na gwĩka maũndũ mega na ngũririkanie mbia ciaku cigũkũ 300 mbeca nĩ cokereirie na mũrurumo na nĩ njũĩ nĩ ũrabatara mbia he maũndũ ũrenda gũhũrana namo he maũndũ marabatara mbia gĩthomo nĩ kĩracokwo kiumia tũrorete nĩguo gũthiĩ harĩa ha *272 *1# harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũinye *272 *1# rĩu ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara weterere 300 nĩ nĩngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona ndona mũndũ gwĩtwo Kisam Gathibe kũrĩa Thika great morning asante sana and God bless you and do you good na gwĩke maũndũ mega rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya Ngai nĩ ahotaga no mũhaka ona tũkĩhoya tũmwĩtĩkie tũmwĩhokere maũndũ maitũ na tũmũrekererie maũndũ maitũ nake atũrũhĩrĩre nĩ tondũ twĩragwo ũndũ wothe tũkahoya twĩtĩkĩtie nĩ tũgekĩrwo tũmenyage nĩ twĩkĩirwo nikio Jesu aragia ũgĩthoma thĩinĩ wa Mariko 11 nĩ kũririkana Jesu arĩkia kũruma mũkũyũ akora hatarĩ kĩndũ mahĩtũka mũthenya ũyũ ũngĩ na Petro aririkana handũ hau akĩmwĩra rabirora mũkũyũ ũraumĩte nĩ umĩte na Jesu akĩmũcokeria wĩhokage Ngai akĩmwĩra mũndũ wothe ũkĩara kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ na ndathanganie ngoro-inĩ kana ũndũ wothe ũkehoya wĩtĩkĩtie ũndũ wothe ũkarũgamia mbere ya Ngai wĩtĩkĩtie ũndũ ũcio nĩ ũgekĩrwo na mũhari wa 24 ũkuata ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ maũndũ mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo etĩkaiye atĩrĩ mũrĩkĩtie kũheo
na nĩ mũkagĩa namo nĩ gwĩtĩkia tu mũrona mwarĩ wa ithe witũ kanitha-inĩ wake mũrĩkia Inooro wĩtĩkĩtie tu wĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩkĩrwo nĩ ũkũhingĩrio nĩ Mwathani nĩ ũkuonekanĩrwo nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tiga o Mwathani one mũtigaire Rastas wa Njaũ na gũkũ nĩ kwa Inooro mawĩko maku nĩ makũgegania ngata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania kunene na gũtĩo nĩagĩrĩire kwambarario gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire wambire igũrũ na thĩ njũĩ na irĩma mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ ciothe cia thĩ gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire wendo munene niwombire mundu eta moyano waku atungate ciumbe ciaku gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko manene ona makũgegania gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci ti-itherũ nĩwagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe
Mebengai munene amukera ugoshi tiderundi wagereire. Gotire na gutikagea titheru we ni wagireire mwathani we munene we mutugi na we muigwatha athegio ndona Buruja Ntombo ina Nicholas Muru. Asante sana, God bless you. Ona mire jathine na kuonora njira uyu mitambo ni magutire Ngai ungi itoyo tukinyaneirie ha itoyo tumenyereire itoyo ututwarite Ngai uyu mwega na mutugi na muigwatha kana tiguo na team blessed and favored gutire Ngai ungi ni agireire ni wa kwihokwo ni wa gwitikio ni wa kwirigirirwo ona ni wa kwihokagwo maundu-ini mari mothe. Ngai uyu mwega na mutugi na muigwatha ri ni ari hinya ni ahotaga ni arumbuyagia andu ake ni anyamaruraga andu ake ni ahaturaga andu ake. Ngai uyu mwega na mutugi arokuririkana na arogukira na kurumbuye na gomane na mabataro maku. Guko ni kwa Inoro kanithani wa Kimuri njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni mwathani na karibu sana tuthi na mbere na kumurikirwo na kwihoka Ngai munene na mutugi. Ona we thamari-ini ona we haria hothe uri Ngai witu na muigwatha na mutugi agomane na mabataro maku. No ndia kuririkania utugithia na mbere na guikia matatha ma kiroho ona kwina mbia ciaku guku ciringi nginenge ciringi 300 kuria kwa Rebesha urathi haria uhuragira thimu-ini yaku kahinya *272*1# ukarumirira makinya mari ogutaririo ru hatiri udungi ciringi 300 niwe cietereire rucini ruru rwa umuthi. Eni na tondu niturikitie kumenya na tugataukwo ndungihota we wiko tari na mwathani ndungitobora ndungitoria ri maundu mangi ona mekiriga na maritu ona marakurigithia na makugiteire hinya no ndoka gukwira atiriri utai na mwathani ndungihota na muno makiria ri tamaka. Eni riu turete kuingira wiki ya mwisho wa mweri wa 8 riu turambiriria gacina Ngai ni akoretwo muke kuna Ngai ni akoretwo mwega riki ugakinya handu ugakorwo gicokia ugiteta ukiuga agaciathire cia ikurukire hindi ciothe we wana ta waikirie roho wa guteta nduri hindi wonaga wega wa Ngai nduri hindi wonaga maundu maria Ngai agwikiire nduri hindi ona ugiaga na ihinda iria kwira mwathani ni thengio hingo ciothe ni guteta kuhana kururire guthukire gutire kina gutitarie gutikaire murura mweru wa ithe witu ndoka gukwira thaburia igana ria ithatu iroruta wira thini waku ati ngoro yakwa gatha Jehova ndukanariganirwo ni wega ona mwana gwikira tamakareke itwire mwathani riu rucini ruru atiriri gatagati-ini ka mothe turagerera ri ni unjikite wega mwathani kana tiguo vire cibuthia eni ari na aria ithe witu na kuria kwa Rebesha ndugatigwo na thutha *272*1# 300 nini kugwitira *272*1#. Oh yes. Nego kacho kitegwa kude na garo. Donye ile higo siya kuna ikeno. Neo dora ile ivatare kwa Ngai. Mana ida na makoka marobuya. Neo chekete
ndariri ibataro riakwa mwathani ngumo na ugocira gucokerera ni unjikite wega mwathani thagio Viresi Buthia ona ndona Sylvia Wanjira na Buda wa Mai na Njoki wa Karishe na Gashanja Gathai Pastor asante sana ona Jane Wanjiko tugithie wega na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro ona Cherry Susan ari Muscat asante sana haya ni yale ya marikuria live kuria kwa YouTube and God bless you and do you good ona live ya Inoro athoita wa goine damuona ona Blessed Jack Pasenga Kihoi Elizabeth asante sana na Denmark we kuria Kimete na we muhono kuthekio muno na mushana shushimiji wa mari wa iria-ine kaga kuria gugwitwora rithekio muno ona John Wakuta ona Honorable Dan wa Karatu ona John Kiogo Kamau ona Dogiski Zumwenzo wewe Solomon Weru asante sana ona Jega wa Kigosho thekio na Eunice wa Garine turagatha imono magen karaoke thekio muno makeria ini na kwambararia wathe na kumwira ne mana tithero ni agereire ni unjikite wega we mwihokia kumwathani ni uri tha ni uri hinya na kaini guthi na mbere agitwikagira maundu tugatara irathimo tukona mawiko ma Jehova no ndirakuririkania kwina mbia cia kushirikie ngenege 300 na ni besha vari kuria kware besha urabatara guthi hari ohuragira thimu-ini yaku kahinya *272*1# *272*1# ukarumirira prompt shiringi 300 rushine roro ni igwetereire kuria kwa Rebesha ni na maundu makagira okwagira muno makeria maundu-ine mari mothe tukiambararia watheru tukira watheru atina manatithero ni aguturirikana na ni aguturumbuia na ni agutuhotanira na ni agutwikira maingi na manene ona ningi magegania ona magi tutoi na nikio Elijah John ino ni kama ya rwimbo rwa Jeff Morgan ngumuinira oh yes niguo by the way gutiri ungi nama oh yes moko na iguru niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩhoko mwerũ niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kuona iguru naye gutiri ukiwana take ngumuinira muthi wothe ndimuinire ruciu noke tondu kuona iguru naye gutiri ukiwana take hallelujah mathina na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno hindiria ndina mathina na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno kumuinira muthi wothe ndimuinire ruciu noke tondu kuona iguru na thĩ gutiri ukiwana take kumuinira muthi wothe ndimuinire ruciu noke tondu kuona iguru na thĩ gutiri ukiwana take ngikirio mĩgwĩ ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire ngikirio mĩgwĩ ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigwo ndĩhoreire kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kuona iguru na thĩ gutiri ukiwana ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kuona iguru na thĩ
gutire ukihana ngumuinira mothe wothe ndimuinire rucio noke tondu nguona iguru na thi gutire ukihana take gutire ungi uhana take iguru na thi. Nĩ ũkũririkana harĩ maathani marĩa 10 marĩa maneirwo Musa makũrũmagĩrĩrwo rĩathani riugĩte ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiganie, ona ndũkanethondekere mũhianano wa kĩndũ gĩothe mũhuro wa riũa kana mũhuro wa maaĩ, atĩ ndũkanakĩinamĩre na ndũkanakĩhoe, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũguo ndehĩtie. Akoiga atĩ ndĩ Jehova Ngai wĩ wĩiru, gakinyĩria ciana mawaganu ma maithe nginya rũciaro rwa kana, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai arotũteithia tũmũigue, tũmwathĩkĩre, tũmwĩhoke na tũmwĩrekererie, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũcio. Tũmũinĩre hĩndĩ ciothe na mahinda mothe, kũrĩ thĩna na gũtarĩ thĩna, gwĩ gĩkeno na gũtarĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai no rĩgocagwo, no rĩambararagio, no rĩkumagio. Ona tuonete thĩna, ona tuonete ruo, ona tũnyamarĩkĩte, Ngai nĩokaga, Ngai nĩarũmbũyagia andũ ake, Ngai nĩahotanagĩra andũ ake, Ngai nĩatũnyamarũraga, Ngai nĩatũrũmbũyagia, Ngai nĩokaga na agatũtoranĩria, Ngai nĩokaga na maũndũ marĩa mothe matũgĩteire hinya na magatũritũhĩra, okaga na akamacenjia na akamagarũra, okaga na akaringa kĩama. Nĩahonagia, nĩomagĩrĩria, nĩainamũraga ngoro, nĩekĩranaga hinya, nĩathondekanagĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ, nĩakoragwo arĩ riumagĩrĩro na ihũndũkĩro rĩa andũ ake, nĩokaga na nĩegũka na nĩegũkuonekanĩra. Ona ta rĩu thukuru irahingũrwo, rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha no egũgũkĩra gatagatĩ-inĩ ga gĩthigithanio kĩu, gatagatĩ-inĩ ga kwĩyũria na kũrigwo kuma kũbithi gũgũthiĩ atĩa, magacoka rĩ nditariĩ ndikaire, gatagatĩ-inĩ kau Ngai no okaga, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Arogũcerera akĩnjerera agĩtũcerera, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wake mũrĩkia Inoro, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Ndĩhonokete Jesu nĩ Mwathani, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thengio Joseph Ndegwa all the way from Seattle. Thengio mũno na cũcũ wa Warũhiũ wĩ kũrĩa Boston, ona Eunice Thandĩ ndamuona, thengio mũno na Esther Shikode Kariuki, thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai ũyũ mũnene na mũtugi na mũigua tha, na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Onayo rathimwo nĩ Mwathani, ona ũkĩhoya ona nĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera angĩkũhoera. Kũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday ya mweri 7 mweri wa September, ni Sunday ya next week but one, igongona-inĩ rĩa ordination yakwa kũrĩa PCA Karen Church. PCA Karen ĩnyitanĩte na The Hub, na rĩu wagĩtua goko koroka na ngari cia mũingĩ, nĩ ngari cia 111 were harĩa Railways ũigua opposite police station ya Karen. Wĩ hau no makinya merĩ matatũ wĩkore PCA Karen Church, na karibu sana waika mweri 7 wa kenda tunyitanire tukiraha mawiko ma Jehova, tukiambararia watheru, tukira Mwathani nĩ wega, tukimwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Mwathani. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Asante sana. Tukiumanĩria tũgĩkĩra na hinya, na ngũririkania kwĩna mbia ciaku mbeca baribari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 kũrĩa kwa Mpesa nĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Ni star 272 star 1 hash. Arũmĩrĩra makinya 300 nĩ nĩngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ maku magĩre, ona video ta kũrĩhana maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatarania na kwagĩra mũno makĩria, tondũ Mwathani nĩ okaga na akaringa ciama rĩ. Akiona ithuĩ twĩyũrie huyu ni nani, kana tiguo St. Joseph Square. Mahujaji wa matumaini pamoja katika Sara, mahujaji wa matumaini, Pilgrims of Hope, together in prayers. Agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Huyu ni nani?
barikiwa nayo. Oyo ni Jesu wa Nazarethi wa kuria Galilaya na manatithero ndona miringo iri wa kive kiuga bila shaka ni manatithero ni Jesu wa Nazarethi Joki wa Karisi Caroline wa Gari David Thoita ona githiji wa Thumani na Veronica Jega uyu bila shaka ni Yesu guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotuginota na kanitha ni wake murikia Inoro kanitha gia Theres Meyeres gicunjire Zirathimofu ona kanya watu maini igagedia mwiroko wa mwe mahoya-ini ona gitawa magogo na gaceri gake muri kuria oro magogo thekio muno akagori wa watuka thekio asanti sana ona kamwari wa mathabu thekio tugithina mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria mwathani maundu-ini mari mothe na bado no ndĩrona mbia ciaku cigũka ngiri 300 rũcinĩ rũrũ igũcenjeria mũtũrĩre igũthakarĩria mũtũrĩre kũrĩa kwarembesha maisha ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku *272*1# *272*1# ukarumira makinya mario gũtarĩrio ngiri 300 nĩ nĩngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ni rĩu nĩgetha maũndũ maku mahingũke kũhingũka wega ndenda rĩu nguhe kanya ũgoce wa theru na kĩbungo kĩa rwĩmbo kugerera 0722200720 na 0735989989 nĩ rĩtwa rĩaku wĩ mwena ũrĩkũ ũcoke kĩbungo kĩmwe ũgoce na wambararie wa theru. Hello Inoro. Ndungata ya Ngai nĩ kwagatire na ũru ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tũnyerere Fred Mwathani agocwo akumia mũno Jesu reke ndĩrũringithie gũkũ no heho nene no Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Amina. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara-inĩ ya mwĩrĩ maikaire atĩa nĩ kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ. Erega mũturu wa mũirũ Reverend nĩguo
Gaya kurathime na wanyonera HSC OGW ndagitari muroithi wa Kang'arari hale mwana wa Kirinyaga-ri. Neguo. Umugeithie muno na Michael Njogu na Panoro-ini inario hale Karati na University ni wa Kigogo-ini rebesha tutongirathimo muno referendi. Asante sana, thank you. Tugithi na mbere na kugosha watheru na kwambararia watheru na kwira watheru ni wega ni kanya ndirakuhe ugoshe na kifungo kimwe. Hello Inoro. Good morning Ndungata Muturi wa Muhiro. Oro arucine ndire na uru. Mwega muno ne Parolu wa Thayo Munyere wa Mbarire wa Kabatin Center na County ngithie kifungo kimwe. Karibu. Andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyuire tha imi ciao itari njambanyo akimaigue uria marathimitwo ni roho wa ma Ndungata Ngai witũ akũrathime andu magĩtĩke tũthiĩ kanitha-inĩ gatũcokerie Ngai witũ ngatho. Shalom. Shalom, thank you. Tugithi na mbere na kwambararia watheru na kwira watheru ni agirire maundu-ini mari mothe ni kanya ndirakuhe ga kumugosha. Hello Inoro. Ndungata Ngai. Neguo. Uciceme theru kuma injinia. Karibu theru wa injinia ruringithie. Igokinukia okaora gerekeire matu-ini anijui nigakinya Dauruke na mwathani ni wega Ngai mutongoria ake Jesu ni mugate roho aku munyotokia ikauta kana nyote. Ndungata Neguo theuri. Yeye ndo SK all the core engineers and all the social nyumba-ini ya Ngai na ndio tugoshe mwana na tumwambararia tumcokerie ngatho. Amen, thank you so much. Asante sana guku ni kwa Inoro muciini wa tuginotana kanithani wake muri ni kwambararia turambararia watheru na tunua twitu na kumwira ni wega maundu-ini mari mothe. Hello Inoro. Aro Ndungata Ngai Muturi wa Muhiro. Ndemwega ndire na uru. Wathani agocwo. Akumia muno Jesu. Wakinya turi moro. Neguo. Akora Beni Githu guku turi moro. Karibu sana ruringithie Beni Githu. We murangeri rakira ngoro yakwa tondu arangeri marutaga watuhu we mwaki wa nyumba yakuhoya njakire no tondu cia kwiyakira no iri momoka ikwihang'ira ringi nitakinya mwico giki githima tauga ikwiyetera ringi we muthuturi wa ithima weru-ini nyenjera giaku tondu cia kwiyetera rutaga mai maruru. Ndungata Ngai. Guo Beni Githu. Geithĩria muna hane kũrĩa itũra rĩrĩa warũrũngana South Kinango kwa Pastor Samuel Macharia. Neguo. Na Bishop Mũrĩithi wa AIC tũrĩ hamwe na mũhĩa wa iria magĩe na mũthenya mwega nĩ Beni Githu kuma tũrĩ moro. Thank you Beni Githu we murangiri rangira ngoro ĩno yakwa tugithie na mbere na kwambararia na kugosha watheru na kwira watheru ni agirire onde akurikania ukombia ciaku kuria kwa rebesha *272*1# ni othiri *272*1# ni othiri weterenie ni kugwitira 300 warumirira mitaratara richo jega ni ndakuona na bari yothe ya gotho jega wa gotho mekuria gatundu makigeithike muno makiria. Hello Inoro. Hello Inoro. Akumia muno Jesu. Nake Paulo Guha kama kikifaini gatondo Lord. Karibu sana. Gatolose. Iye ni kwenda gayo menyage igenaga muno niwe tondu ni ujikaga wega na ukanyenda hizo ciothe. Ithira cikothe IAPC Kajuku. Thank you mageithike muno makiria. Tugithi na mbere na kugosha watheru na kumwambararia na kumuinhira otathauriga na ria 50 kiumbe giothe ki muoyo ki mihumu ni kigoshe Jehova. Hello Inoro. Hello Inoro. Ever the mutuni. Ni mzuri.
Mwathani Jesũ arogocwo. Akumia muno Jesu. Ũcio nĩ wa Beni wa Matara. Karibu sana. Tugoce Ngai. Yes. Igwekirie guthira aro guthaithana arĩo ihinda rĩkinye yakeana maithori nĩkĩo njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru owakirie kwambata. Mwathani Jesũ agocwo. Amen. Ngeithĩria acirika othe a kanitha wa ACCNDS Matara. Nĩguo. Na Reverend Ndugĩre. Nĩguo. Na Pastor Mũirũrĩ. Thank you, asante sana. Na tucemanie nyũmba ya Ngai tugoce Ngai. Thank you Abeni. Thank you. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ kũina na mana ti itherũ nĩ kũhoya kerĩ na no njĩra ya ihoya. Hello Inoro. Wa Mũirũ. Nĩguo. Wakinya ACCNDS kwa Bidani. Nĩguo. Ihinda rĩrĩa atwarwo nĩ Jesũ igũrũ arũgama narĩake ingwe yakoigatya yakoiga ũkahaha mwana wakwa mwende wahika kera wethe ikarania thani ngeithĩrio arĩa mũkũrinũ. Asante sana, thengio mũno. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na ĩno na Iva Mũcemi akĩnjĩra ngeithie Mũcemi's family na PCA Gatua Nyagathĩka. Hello Inoro. Ndungata. Nĩguo nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ukaria na Ndirangu wa farm ko kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Reke ndĩrũringithie. Thank you. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũmokaririkana mathaithana maku mahutie Ngai. Yahũrĩra patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na mũgo wa Bida na Sunday ndathime ndungata. Thank you, asante sana. Ĩni nĩ twagoca nĩ twambararia watheru na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrũga irũngo rĩa kerĩ rĩrĩa tũgũkorwo na vitamin 5 igũtũteithia mũno mũno harĩ gũtoria. Nĩ tũgũcinyua ona tũcinyue kĩmandĩko. Wĩharĩrie wĩthagathage tũgĩthiĩ na mbere na kũigua igũrũ rĩa rĩroiga kanitha-inĩ wake mũrĩ. Nĩ ngetwo na Wainoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere gũtwarana wega. Mbia ciaku cirĩ o gũkũ ciringi 300 rikane mathano marathonga thiri-inĩ *272*1# urumĩrĩre makinya marĩa gũtarĩrio kũrĩa kware mbeca mũtũrĩre waku wagĩrĩre kwagĩrĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arĩkirie gũkinya gũkũ kwa Inoro FM na karibu sana Ng'ang'a of Njoroge. Asante sana Reverend. Nĩguo. Oh yes. Yep. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wonderful. Asante sana. Nĩguo. Nĩ Sunday ingĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Tũtigarĩtie oro ciumia igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ kũrĩa PCA Karen. Nĩguo. Rĩu tũgũkunũre nĩguo koimana nĩguo na tũgũkindĩre ki nĩguo ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai arogathwo. Na ũhoro ũcio nĩ wa kĩama na wa kũgatha Ngai. Amina. Na ngakena mũno nĩ gũkuona mũthenya ũyũ wa Sunday no. Asante. Gũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra. Nĩguo. Tũrungura maguta maku. Amina. O ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. Ngai arogathwo niĩ njagwo. Amen. Amen. No tanathomera mohoro he mũndũ wa maka mũno anjũria atĩrĩrĩ. Oro magogo no Kenya. Oro magogo rĩ no Kenya. No ngenda gũkonfirm ũhoro ũcio rĩ. Ithe wa Gaceri nĩ ngũmũiguĩte hau. Nĩguo. No akirire ndeto icio. Hasa nĩ mũndũ woria. Aigua ndagweta ithe wa Gaceri na Gaceri. Mũndũ ũcio arauma kũ nĩgetha ahote kũmũtarĩria na njĩra njega. Aroima Gĩthũrai. Ũcio gũthiĩ ihenya.
eguthie haria OTC niguo kana thie kuria kundu gwitagwo Gikomba niguo acha tige Komba kuria kwa bathi gwitagwo ta country bathi athio ngari gitagwo passport niguo ya itha wa komu niguo no wa kanitha itu ya IC muthuru wa kanitha imwe murute hau no ciringi 400 imurute hau niguo imutherirekie na Ivasha niguo atana kinya na Ivasha town ri atige barabara ya guthie na Ikuru niguo ni ekuona junction ye hau niguo mwena wake aumite Nairobi mwena wake wa Borio abate na barabara ya guthie Kinangofu niguo athie akinye Murungaru niguo akinya Murungaru ri atige barabara ya guthie Ndonyo Njeru niguo anyite barabara ya hau ya Maramu niguo na kwenya wathuku athikiririe haha barabara ĩyo gathi Kwarami niguo athie nayo niguo akinya handu hetagwo Kihumburu Olimagogo town Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũkinyu akorwo ena nyama emenyera itikarĩo na nĩ mathaa matatũ tu akorwo akinyĩte kuma Nairobi kuma Nairobi athiĩte kahora mũno niguo ahunyo aguthukitie mutoka rĩ ni marameri ni hega ni mukinyo Olimagogo rathimo brother asante ni thinacara mathaa uramenyithio FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa kũrĩa Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa maratheremia ũkabira kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte kaunti ĩyo ĩrĩ na mũingĩ wa ndũrĩrĩ ciothe iria ciikaranagia na thayũ na kũhũra biacara hamwe. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ateti arĩa mambĩkĩte kambĩini cia ithurano cia mwaka wa 2027 akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Arĩtie hĩndĩ ya mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena wa Furea Town ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia. Mimi leo hii sasa hivi nikasema ya kuinua mkono nione Mkikuyu, kuna Wakikuyu wako hapa. Nikisema ya kuinua mkono niangalie Mgiriama, kuna Mgiriama yuko hapa. Nikisema ya kuinua mkono tuangalie Mpokomo yuko hapa, Mbaluya, Mjaluo. Watu wameweza kuishi pamoja, watu wameoana. Utakwenda kufanya nini kata kizazi? Iyo ni miario ya gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nassir akimeneria atongoria arĩa makoretwo makĩendekithia ũkabira thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Akiaria mwena wa Furea Town gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, Nassir oigĩte kaunti ya Mombatha ina ndũrĩrĩ ciothe na thĩna wa andũ ndũĩ ndũrĩrĩ ciao. Jichungeni na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuleta lugha ya upotofu, lugha ya kujaribu kuwagawanya kikabila, wakitumia shida zenu ambazo kwamba mmekuwa mko nazo miaka yote, shida za ardhi, wakitumia umaskini, wakitumia na mengine yote wajaribu kuyaangalia, kwa sababu umaskini haujui kabila, umaskini haujui dini, umaskini haujui rangi ya ngozi. Oho ni amenereirie arĩa marahũra ũteti wa mwaka wa 2027 akiuga kwa ihinda rĩrĩ mabatie gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Kwa hivyo mimi nitawasihi na nitakuwaomba, let us join together as leaders. Let us keep our political differences aside. 2027 ikifika, Mwenyezi Mungu atatujalia ule ambaye kwamba atakuwa ni gavana ni nani, uongozi kutoka kwa Mungu, binadamu sababu tu. Mwenene wake mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Furea Town oigĩte nĩ ihinda atumia meyumĩrie na manyitane hamwe mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. We will not only transform lives but also inspire future generations to dream bigger and reach higher. Let us commit ourselves to the principles of collaboration, empowerment and mutual support. Oyo nake ni mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Mombatha na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Diaga Njoni Priscilla Mumba. Community land zetu zinagrabiwa, watu wakisema kuwa wanatuletea maendeleo
maendeleo, na huku land pia inafanywa mchezo inaenda. Atongoria yamekoragia hindi ya mubango wa kuhura njeki atumia mwena wa Freetown guku Mombatha. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuramata barabara iria nene bururi-ini rwa Kenya ni gathikite mihika kana bumps itura-ini ria Korompoi barabara-ini ya Nairobi guthie kuria Namanga kaunti-ini ya Kajiado, na huthiria barabara iyo ni matugiritie mwerekero ucio makiuga mitino iria ikoretwo ikihanika ni kunyiha, matereba nao makienda maigiririke mihinga iyo igathikitwo thutha wa mutino uria wirira gucungiriria ikuo cia andu anana ciumia igiri. Thiritoria mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia kurumirira mitino mingi ya barabara iria ikoretwo ikihanika mwena wa Korompoi barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Namanga. Mutino wa ica ikuhi ari uria uracungiriirie ikuo cia andu anana, muingi wa guku maturite na mateta ma mitino kuhanika guku na aingi gute mioyo yao barabara-ini ino, kwa sababu ajali zimekuwa mingi sana. Watoto wa shule wamekufa hapa, watu wa barabarani wamekufa wengi. Kabla kama kukua na bumps, ajali zimefanyika mingi sana hapa, mpaka kila mtu anakuwa na wasiwasi. Hata unapata hata kuchukua gari kuenda, kama unaenda Kitengela unaogopa juu unaona anytime unaweza pata ajali. Na thutha wa makaya mao maihinda iraya makuga magathikirwo mihingo ya barabara kana bumps, riu undu uyu ni urikitie gukinyanira kuria maugite ni monete ugaruruku, na riu mitino ni nyihite o hamwe na ngari kunyihia thimindi ukiringithania na hau kabere. So lakini saizi tangu tuwekee bumps imetulia kidogo, lakini bado haijatosha. So waongeze, hii imetusaidia kwa hii muda wameweka, lakini waongeze bado. Kwa saizi hiyo kama pale hivyo nyuma accident tunapoteza watu hivyo, kwa sai kuko sawa. Bumps simetusaidia. Saizi tunaona wamekuja wakaweka hizi bumps, na saizi at least gari zinaenda polepole saizi. At least saizi inasaidia. Gari zilikuwa zinapita hapa mwendo wa kasi sana. Hii ndio ilikuwa kilio yetu. Gerifo tera Inoro FM kuma Korompoi Kajiado ya irathiro getwo wa Cuka wa Kiaria. Thinacara haira itukia ndagika mugwanja, na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thae mweru cine ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya, no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena, mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua, no riria mataronwo ti andu ega, ni mundu ungi gwika uru, ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo. Na toguo ningi aratake makimuhe campus, na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira. Kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app
haha gutagikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Agikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kĩigana kwa igana gĩa financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Mami, kairo mchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Leia nĩarirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyeria ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 0612030 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano
makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria keri wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire guigire gukwira karibu sana muciini wa tugino tana Inoro FM tuirongo ria keri kwerwa atia kwanyu kwiheho ni kuroira ni warahukire ndugakome toro arahuka narua wacungani gukorerwo ni muthe wa cira ona wikare wiguite no hoya muno ndukagukinya mageria-ini na wihoke mwathani muno rugendo-ini no mweterere ona kwaritu hona kwarura turi okuona tondu Ngai ari ogite-ini na ni arona maria turagerera na maria uragerera no egugukira no ekuhotanira no egutoraniria na kurumbuye na gukinyerie wega wake na maundu maku mothe magire ri ni irungo ria keri na ni gukuria vitamini 5 na nigetha uria ungihota gutora ni ana gutoria muturire-ini uyu na ona gucenjia muturire uyu na maundu maku magire na guririkanie gatagati-ini kau tu na mbia ciaku kuria kware mbeca *272 *1# ni othiri *272 *1# othi haria thimu-ini yaku uhinye *272 *1# urumira makinya maria ugutaririo 300 ndi nacio haha ciaku na acio thina gukwire mecio thake na uigiririkira no amakinyete 10 na metikiritio guthaka na rebesha ni tukiene ga telefoni BCLB license number 199 na tugithie wega na mbere riu hatiri undu ungi ni tondu gutire mundu utendete gutorania gutire mundu utendete gutobora gutire mundu utendete kuga nima na titheru ni ndakinyaniria maundu maria nyendaga na ni muturire-ini uyu ona muturire-ini wa kiroho ona witikio-ini na tukagia na umithio na muturire ukagia na umithio no ukagia na maciaro na ni atiriri ona muturire mundu toranitie muturire-ini ri ona ni gutura muturire ginya na manatitheru ukenagia Ngai ona kuhingia matanya na meriria ma Ngai uria endaga na ithu iguru ria muturire uyu riu vitamini ni 5 vitamini ya mbere wenda gutorania muturire-ini uyu no muhaka unywe vitamin F vitamin F irugameire faith vitamin F ino ya faith ri ya witikio ri ni atiriri tamako githoma Hibirania 11 muhari wa 6 ri mandiko moigaga atiriri utari na witikio ndungikenia Ngai so without faith it is impossible to please God without vitamin F torira waku wa gukenia Ngai ndungiutura wega muno makiria ni tondu hari gutorania hari witikio ni kindu gia bata muno ugetekia undu ucio karekereria Ngai na akaukinyaniria na hari witikio ni kindu gia bata muno hari utorania wa mukristiano wothe murona mware wa ithe witu taririkana Ibrahimu ngithie theini wa Aroma 4 muhari wa 20 ginya wa 21 Romans chapter number 4 verse 20 na verse 21 mandiko moigite no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathanganie ni kwaga witikio agikigia na hinya ni undu wa gwitikia na akagocaga Ngai akimenyaga muno ati uguo amwirire ona kuhingia ndari hindi atangihota kuhingia ni Ibrahimu urario uhoro wake ugiambiriria haria muhari wa 18 ona ugithoma Hibirania 11 ni ukora yarĩtio horo andu aingi metikirie na maundu mao makiagirira na miturire ya mekiagirira ndienda gukwira undu ucio uroiga ni ukwenda gutorania iguru riwigie no muhaka witikie Ngai ni eguguteithia no muhaka witikie Ngai aguteithie ndoka gukwira atiri rucini ruru wa umuthi honeriria witikio waku na mahoya ona ningi honereria muno na guthoma kiugo kia Ngai honereria witikio waku na njira ya gwikirira ciiraniro cia Ngai na wetikia ni ugutoria ni ugutobora maundu ni mekwagira itikia Ngai utigane na thina ni ari kuona agia maundu mega hakwehererie mothe aria moru oge na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai no mwihoke we no amwitikia ri tamaka no heguka kana tiguo Samikei agituringithiria ruru etagwo Nisi itikia Ngai vitamin F ni faith menywe fio makiria nini na ngurikani hae na mbia ciaku ciringi ngenenge 300 kuria kware mbeca urathi haria uragira thimu-ini yaku kahinya *272 *1# *272 *1# wahihinya ugeterera
ciringi 300 ni ngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũcenjerie na ningĩ igũthakarĩrie mũtũrĩre waku. Na ngũririkanie kũrĩa kwa Wigo atĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkuona njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩku no bacĩrĩri mũnene mũno makĩria nĩ atĩ rĩu ũka download Wigo harĩa App Store kana Play Store kana ũgatũma SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũraiga ithuothe Wigo let's go. Oh yes, Apostle Sami K rũrũ ĩtagwo Nisi atũ live wa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro President Favored na YouTube. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhoki ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani Mushi watu vinotana Ezekiel akĩrana ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani kubarikiwa nayo hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no ũhotani. Oh yes, mushie naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM tũnyue na manati theru vitamin F nĩ manati theru twĩtĩkie Ngai biũ twĩtĩkie Ngai na tũmwĩhoke kana tiguo Wambo Anita ni thengio mũno na Nancy Muge na Esther Muigai ona team President Favored asante sana harĩa hothe mũrĩ Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kwĩrekereria kwĩ Ngai ũyũ ũtũraga muoyo na mũthoni wa Macari wa Karagita nĩ ndakuona na Wangecu wa Kavio na family ya Kavio wa Mũkora akũrĩa Gatũndũ North. God bless you. Nĩ matonywa vitamin F maũndũ nĩ mekwagĩra kana tiguo Sami Mahehe na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe thengio mũno makĩria
ona Ngugi wa Irungu we kuria Mutwapa na geithia mamwanyu ari na ikurukure so yokoro ndirahitia Jude Maina thekio muno makiria na geithanirio kuria PCA Karen Church ona PCA Karen Central Parish yo the ona kuria Rice Spring mugeithike muno makiria na mutungati Simon Kamande ageithike mutungati Simon Kamande aradirikania uhoro wa mweri mugwanja mweri wa kenda inde ya ordination yakwa ndia kunyita ogeni kuria PCA Karen inyitanite na The Hub aria Karen Shopping Center gagiuka kwambia thaa 3 na nigetha tukirahe mawiko ma Jehova hindi ya igongona aria gukunurwo ni kwamurwo niguo PCA tugaga na nigetha gagiuka turahe mawiko ma Jehova na twambararie watheru na tumwire ni wega ni atwikire maingi na manene na magegania maria tutangihota gutariria. Oh yes, na tugithie wega na mbere no wega githige kioririkanagia ona tugithi na mbere na kuhera nginya arutwo ni maracoka thukuru kuma rucio Ngai amonekanire aheane kiria megubatara na kwagire gatagati-ini ka macio na urabatara mbia cia gwika maundu maku na uko ndina ngiri ciaku 300 ruci-ini ruru kuria kwa Rebesha urathie hari ohuragira thimu kahinya *272*1# *272*1# hari ohuragira thimu wahinya *272*1# niene niko gwetera ngiri 300 na ni besha farifari. Vitamin ya keri iri obatie kunyua muturire-ini uyu etagwo vitamin O. Vitamin O irugamireire obedience, gwathika. Gwathika ni kindu gia bata muno. Gwathika ni igai. No muhaka muturire-ini utunywe vitamin O twenda gutorania na gutoria. Ona ngithoma ibuku ria gucokerithia Mathani 28 muhari wa 1 na wa 2 ni waritie ungiathikira Jehova Ngai waku maundu maya mothe na irathimo ici ciothe ciandikitwo hau nginya haria muhari wa 14 ni iri kurumagirira na tamaka gwathika ni kioneria kia ati ni twendete Ngai. Uguo niguo Johana 14 muhari wa 15 yugaga. Na andu aingi muno makiria maga gukinyaniria ikiro na angi maka kurathimo ona tuka kurathimo no ti tondu ati Ngai ndangiturathima no ni tondu ni marega kunyua vitamin O, ni marega gwathika, ni marega gwathikira uge wa Jehova, ni marega gwathikira ona aria mari iguru rio, ni marega gwathikira mawatho na mitaratara tamakona mathina maingi mutureni uyu ri taringi wathi watwarithia ngari gwathikira matawa ri mukaguthana ringi waga gwathikira mawatho ri maundu makarito waga gwathikira mawatho ri ugekora haceke waga gwathikira mawatho ri ugekora maundu-ini marito. Gwathika ni vitamin ya bata tubatie kunyua twenda gutoria twenda gutobora twenda muturire uyu twagirire muno makiria. Ndoka gukwira atiriri athika ona riria gwikuritu gwathika athika biu ndaguthaitha ona riona ni haritwo na wathika ni ukuhinyiririka athika biu ona athikira Ngai ona riria urona ni kuritu mwathikire biu ni tondu wa riri gwathika ri haleluya gwathika ri ni kuhinguragira irathimo. Obedience unblocks blessings. Geni nyua vitamin O fio ona nikio batha mbuywe haha ratura tukindirie mere makindirie kwa Ngai ni kuo twarathimirwo na haria Rebesha ndukahuthie guoko *272*1# ngiri 300 niko gwetera. Oh yes, awuran weterero teguthethuka kwaria matwa ugu no mandiko maroiga wega weterere urathimo mere makindirie kwa Ngai no kuo twarathimirwo no mere no twetereire thumbi na muoyo wa gutura mere makindirie kwa Ngai no kuo twarathimirwo agaya thine kanio ndi sana atemeire weru-ine gutikoragwo na irio ona mai makunywa mena mwana metereire gikuo Ngai akimahonokia mere makindirie kwa Ngai no kuo twarathimirwo no mere no twetereire thumbi na muoyo wa gutura mere makindirie kwa Ngai no kuo twarathimirwo
ukiwa nayo. Muthuri wake aigana gukua ngoro etereire ate guthethuka Ngai akimurathima kiambiriria no gigithuke kiage gukwagirira no mandiko maroiga wega omanyukagacira mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo. Tell them to eat root at God's praise. Mere makindĩrie kwa Ngai nĩguo twarathimĩirwo. Thank you Father Mbuyu. Mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩguo tuginotana kanitha-inĩ wa kĩmũrĩkia Inooro gĩatwovuo na Mainooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani. Kindĩriai kwa Ngai kũu nĩkuo twarathimĩirwo na manatitherũ no mũhaka arĩ na ariĩ ithe witũ twathĩke biũ twathĩke nĩ tondũ gwathĩka nĩ kũhingũragĩra irathimo nyingĩ. Ona Olivia Kevas ndamwona mwena wa Ngai ndũrĩ hathara. Charity Maina, Jane Karanja, asanti sana tũgĩthi na mbere na kũmũrĩkĩrwo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na kwambararia watheru. Ona Fred Kinyozi nĩ ndakuona thengio mũno makĩria o tũgĩthi na mbere na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ tũrathime tũririkane mwathani tũhotanĩre tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe no tũhotanĩre. Ona ndĩrona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ndĩrona Mary Irene Mugai arĩ kũrĩa mwena wa Dubai, Cherry Susan mamu wa wetu Rimoro wa Geithĩke, Richo Njenga nĩ ndakuona good morning. Ona mũndũ ũgwĩtwo engineer Dan Kariuki arĩ Djibouti na andũ amwe irigocania Gatũndũ North Mageithĩke mũno. Acio nĩ amwe arĩa maratwĩrorera live kũrĩa kwa YouTube rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tũkĩambararia watheru tũkĩgoca watheru nĩ manatitherũ na tũkĩnyua vitamini na nĩgetha maũndũ maitũ magĩre na mũtũrĩre wagĩra. Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Movaya geithanĩria kũrĩa gũgwĩtwo Kayore Central. Asanti sana and God bless you and do you good. Na gũkũ kwa Inooro kwenda maũndũ maingĩ mega ta rĩu ona ũkĩna mbia ciaku haha ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 300 nĩ kũrĩa kwa Rebesha ũrathiĩ harĩa ũragĩra thimũ kainya *272*1# ukarũmĩra makinya marĩa gũtanĩrio 300 nĩ ngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nayo nĩ nyingĩ kũndũ gũtiganĩte ta Kanyoro wa Tiboro ajira ko Tiboro wa no heho David Wĩra rithekio mũno Kĩũri wa Ruben nĩ ndakuona ona Gĩthĩnji wa Thumani Mũtheki wa Kĩanjata ona Maina wa Eldoret thekio mũno. Hena vitamini ya gatatũ tũgũkorwo tũkĩnyua mũtũrĩre-inĩ ũyũ wenda gũtoria wenda gũtobora no mũhaka ũnyue vitamini W. Vitamini W no ĩkoragwo ya kĩne tũteithagia na kĩ. Vitamini W ĩrũgamĩrĩire wisdom ũgĩ haiya ũgĩ no mũhaka ũgĩe na ũgĩ ũgĩtũra gũkũ thĩ. No mũhaka vitamin W ĩgũteithie mũno ũgĩe na ũgĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 4 mũhari wa 7 nĩũgũkora maandĩko ma mbuku theru ya Ngai makiuga ũndũ wa mbere no ũgĩ kĩgĩre na ũgĩ ĩni kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre mbuguĩro. Gĩa na ũgĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gĩa na ũgĩ mũno makĩria. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Suleiman Mũthamaki Suleiman ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki mũrango wa 3 mweri wa 9 nginya 13 nĩkũririkana akĩrwo hoe kĩrĩa kwenda na Suleiman akĩera Ngai amũhe ũgĩ na akĩamũkĩra ũtonga ona ningĩ agĩkĩrĩrio maũndũ mangĩ maingĩ ona gĩtĩo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩũrabatara ũgĩ. Matukũ ma tũratũra nĩ tũrabatara ũgĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ maatika o tuo bara-inĩ nĩ tũrabatara ũgĩ. Ũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ũgĩ nĩ wa bata na nĩ tũbataire mũno makĩria
na nikio githoma Jakubu mweri wa 5 yuga mundu tari na ugi ahoe ugi na nie kuheo eni uhoe mwathani akuhe ugi okoro nduri naguo ona ningi uthome kiugo kia Ngai utakuona ugi na ugi ona ningi andu aria makurigiceirie reke makorwo mari andu ugi mena utari mwega mena utari wina ugai vitamin W menyue nyua ugi biu thiini wa ritwa ria Ngai ithana ria Mũriũ na ria Roho Mutheru ugaimeni. Ona ndona Esther Gibson arajira geithia nyina wa mugwanja Tumaini Kaguda ni Esther kuhuria USA thengio muno makiria andu manyue ugi biu na kwagira muno makiria vitamin ya gatagatu tuigane vitamin W ruse we bypass kuria Ruiru urathimwo muno watu wakunywe ugi andu manyue vitamin W magie na ugi eni na ugi uyu ri tukuheo ni mwathani tondu niwe hitho na tumwende muno na tumuiguage ni tondu nitugutoria na nitugutobora na ugi na ugi uguthuke ona ningi hare besha *272*1# oromera makinya mari ogutaririo 300 ri ikiri haha na ni ciaku eni ona ndake ona andu angi makiuga maroiga me area me Inandi tuko Dakas eni kanitha wa Kimuri ayo ni Nyambura VG oh yes Jesu ni kwendete wewe wakoa uhoro wa mehia leo waninire muhonokia wako ukihonokia na leo nigukwenda gukira mbere na leo nigukwenda gukira mbere tondu niwambire kunyenda mbere tondu niwambire kunyenda mbere we mwega Jesu ni mashup aya
Jesu nĩ ngwendete na Jesu nĩwe hitho na nyambura viji gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana na nĩ mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya kũgerera 22989 kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturu wa Mũirũ wa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored na me diaspora na silent listeners karibuni sana ona kũrĩa kwa YouTube guothe ũikia request ciaku nĩ tũkũhoya hamwe nĩ tũkwambararia Ngai twĩ hamwe na twĩ kĩndũ kĩmwe mũciĩ wa tũginotana ĩni na ngĩgũthingata na ngĩthiĩ na mbere na gũkũririkania mbia ciaku gũkũ ciekuo ciringi ĩngĩ nĩngĩ ciringi ngiri magana matatũ star 272 star 1 hash kũrĩa kwa Rebesha star 272 star 1 hash na cio thina ũkuĩre mecio gĩthake na ũigĩrĩki na nora makinyĩtie 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka Rebesha nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199 vitamini ya kana wenda gũtoria na gũtobora mũtũrĩre-inĩ ũyũ no mwaka ũnyue vitamin D na vitamin D ĩno ĩkuma kũ vitamin D ĩno ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo diligence. Diligence nĩ ũhoro wa kũruta wĩra waku na ũbacĩrĩri wĩra waku na kĩo ũndũ ũrĩa ũrawĩka ũkawĩka na ũbacĩrĩri mũnene ũkawĩka na kĩo kĩnene ũkawĩka na wĩrutanĩria mũnene mũno. Vitamin D diligence nĩgetha ũtorie na ũtobore no mwaka wĩkĩrĩre kĩo. Ũgĩthoma thĩinĩ wa thimo 22 mũhari wa 29 yũragia atĩrĩrĩ we mũndũ wonaga mũruti wĩra wake na kĩo ũcio rĩ agatuĩka wa kũrũgamaga harĩ athamaki ti wa gũkarũgamaga harĩ andũ arĩa matoyo atĩ mũndũ wa kũruta wĩra na kĩo ũcio akarũgamaga harĩ athamaki no mũhaka ũrute wĩra waku na kĩo no mũhaka wĩke ũndũ wothe na kĩo no mũhaka ũtungate na kĩo no mũhaka ũtorie na ũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe no mũhaka kwagĩra mũno makĩria no mũhaka mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ maku ũmeke na kĩo na ũbacĩrĩri mũnene mũno makĩria tamakona thimo 10 mũhari wa 4 ĩkĩarĩtie ũhoro ũcio ĩkoiga atĩrĩrĩ mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga mũthĩni no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩ kũrehaga ũtonga wenda gũtonga wenda gũtoria no mũhaka ũrute wĩra na kĩo no mũhaka ũnyue vitamin D no mũhaka ũrute wĩra waku diligently no hũthĩra mahinda maku wega ona to ũguo ningĩ rĩ ũtũre ta korosa 3 mweri wa 20 atĩ naguo wĩra wothe mũrĩrutaga rutagai tarĩ wĩra wa mwathani mũraruta no ti wa andũ kunywa vitamin D neguo Shesheni hakuhĩ nao ndio kana vitamin D ĩno nĩ ĩretwo thaa ici wathi handũ atĩ 14 supu tekuake mbeca rĩu nĩ ũnyue vitamin D wega maũndũ maku magĩre kwagĩra mũno makĩria Shesheni hakuhĩ nao na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana na no ndĩreterera Ng'ang'a wa Njoroge oke kũndũ gũkũ na nĩgetha gĩkũmenyithie marĩa aratũharĩria ithaa rĩkĩhanda na to ũguo ningĩ nĩ wega ona gũkũrĩa kwa Rebesha ũkĩguthũke na wĩrutanĩrie na ũrũmĩrĩre mawatho na mĩkana nĩ star 272 star 1 hash warũmĩra mawatho na mĩkana star 272 star 1 hash ciringi 300 nĩ ngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũcenjerie na igũthakarĩrie mũtũrĩre na maũndũ maku mothe magĩre kwagĩra mũno makĩria wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka handũ haha ithaa rĩkĩhanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũthagathagĩra ithaa rĩhanda nĩ ndereti ya gũturanĩra basarĩ ciothe cia gĩthomo gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka nyiti itemi macibu arĩa marũgamirio wĩra kũrũmĩrĩra njohi ya thumu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ megũcokio wĩra na First Lady wa America gũthingatwo arũmbũiye ciana gĩcigo-inĩ kĩa Gaza macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhĩ nawe. Eni ruta wĩra na kĩo diligently na ũigĩrĩrĩku nginya mũciĩ-inĩ. One Kamau Karongo. Eni rũrũ rũgwĩtwo handiko ndikĩ kana wĩ handiko. Oh yes. Inyuothe mwĩ haha nĩ mũĩ ũhoro wa kanyũmba kaihiga ũrĩa wambagĩrĩria ũthiaga Kware ũkagĩra handiko ũgacoka ũkamĩrekania hau nja mũtaro-inĩ handiko ũgate handiko ũgaikia mũtaro ũgacoka ũkagĩra thuri mena hinya imakamianũra na kĩbũi ũgacoka ũkoya tũmahiga tũngĩ twĩtagwo ndarugu tũu tũtirekanagio hau nja twĩgagwo na mĩbango twĩtagwo ndarugu twĩtagwo ugani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia ao makĩmatua handiko ugani handiko. Acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩ atumia thaka ũguo makĩmarekania hau nja no kwanũrwo oi ugani handiko gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti nĩ kwanũrwo nĩ kũrĩ athuri acio no kũrĩa nyama choma makainũkia mahu oi metagwo handiko nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaiga arĩ mũrĩu oi nĩ handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia ngiri 3 gĩtenge ugani gĩtenge gĩa 3 mũcibi wa 3 na wigi ya 3 kĩratũ ya 3 kĩbeti ya 3 makeup ya 3 na chain ya 3 magacoka makagĩrĩra kamũthai oi kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko atĩ nĩ mbathide thogithi cia 30 oi nĩ handiko metagwo atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri tũmaĩ twa ndimũ mũthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo handiko acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko atĩ magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũthai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mũtumia waku
tua muthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekiragwo na ki matirekanagio haunja matithikanagio norimu matirekanagio norimu metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out gagũrĩra pizza onakorwo matirahota kuga tondũ nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo magetĩra atumia acio angĩ metagwo na watumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuri ao na gĩtĩo tigũikanĩrio indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamuzai gagasavo nikio kamuzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego handiko tigani gwĩtua handiko tuĩkani ndarugo twende haya inatuo twana twao twera muzae twina trip muzae akaruta akaneana mbeca muzae tigakoria atio ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria nengera na twana mbeca tũgathiĩ tũkarĩa chipo na tũgathiĩ out twĩtagwo ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga handiko nĩndarĩkia na mũtigage handiko nĩ manatitherũ mũtigage handiko thengio Kamau Jian Kamau Karongo handiko rũmbarũ rwakĩte andũ mũno makĩria tũtiga gwĩtuaga handiko tũtiga gũikaraga ũguo ĩni na twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩrĩro-inĩ ciothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene ĩni rĩtwa rĩa Mwathani rĩambarario na rĩgocwo mũno maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo na mũkũrĩmo wa mũrũngarũ thengio mũno God bless you na gwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania na gũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro James Mbogua thengio mũno tũthiĩte wega na mbere ona Miriam Mwanyama kĩmandĩko ona Olivia Kevas gũkũ rĩmuru rwĩmbo andũ no mĩtheko rũgwĩtwo handĩko thengio mũno makĩria ona mũtungatĩri Ngere ũgeithĩke mũno makĩria ũkaja mũrahũra igongona rĩakwa rĩa mweri mũgwanja kũrĩa Karen PCA Karen kũrigania na the hub rĩa kwamũrwo na ngeithia Christian wa PCA Pevare na maitũ anyu nyina wa John kuma Gĩthũngũri
Isaia 40:29 Jehova ni woheaga hinya ria moritwo niguo. Riu turathi uguo toinekereirie na kwena bia ciaku 300 guku star 272 star 1 hash na warumirira makinya star 272 star 1 hash kwena bia ciaku shiringi ngenenge shiringi 300 na ni besha varifari na wena bia no ende kumagara othie holiday ni tondu view travel ni maragwiciria ta mahurire thimu kana mandikire WhatsApp 0703254254 riu makoro mai gubangira thabari na maundu maku mothe magire. De vitamin ya muthia ya gutoforana ni vitamin H na H ino ni humidity ni kwenyihia. Ugithoma aja kuvinya muhari wa 10 mwenyihie mbere ya Ngai na ni akumwambararia. Ni tondu kwiyambararia na mwitio ni kuhingagiriria irathimo. No kwenyihia ni kuhinguraga na ni gukinyanagiria ukaguciriria wega wa Ngai. Otoria ibukuria kana marwa mambere mandu othe maria mandikirwo Peturu mambere murango wa 5 mweri wa 5 nginya wa 3 mwenyihie rungu rwa kwa Ngai ucio wi hinya na nigetha hindi ajagiriru ya kinya kamutugiria ona Jesu ri ithe ndenyihirie na kiambo mutharabaini na mwisho akiriuka na agitugiria ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe. Githoma Filipi 2 muhari wa 8 nginya wa 9 ni ukora ndeto iyo. Muru na mwari wa ithe witu twika mundu wa kwiragwo, twika mundu wa guthikagiriria, twika mundu wa gutungatagira ari angi, twika mundu wa gucokagiria Ngai ngatho tiga kwiyonaga. Wendo tu eke munene winyie wathikio tungatagire andu othe kio ni mwe ikuda vitamin H anejwe ni wanyita vitamin F ni faith kana witikio nejwe ni wanyita vitamin O no muhaka umekudage ni obedience wenda gutofora vitamin W ni augi vitamin D diligence kuruta wira nakio na vitamin H ya kwenyihia na weka macio mothe muturire waku cenjia no garuruke. DJ Maki George Musapire in the mix athina bena wiki request cia mahoya Inoros finest toko atukiruga iruko ririki DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Nego kacho kite gwaku dena gado. Donya ile higo siaku na gikeno. Neo dora ile ibata le kwa Ngai. Mana ida na makoka marobuya. Neo tikete wega dimukenu. Umono gosiro gusokera. Neo dora ile ibata le kwa Ngai. Umono gosiro gusokera. Ere adokite gwaku na maithori. Tionaga hale modo gendaimia. Mwĩoko wakwa warĩ mũthia-inĩ. Ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndaimia. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Ngũmũno gociro gũcokera. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Ngũmũno gociro Oh yes, DJ Maki George Musapiri in the mix na vitamin noto kunywa areu tunaruga irugo ria gatatu twina mahoya twina asiraki na ndagangetha wa mukoyo geitheke muno no geithanirie kuria gugwitwo kakimithekio muno na ni ati maundu-ini mari mo tuthinabe na kwihoka Ngai na ndona gacui kejira pore wanyoike aka mwireri kana wa madathi ni gutigwo mami no monika wa Ngui Maina wa itura ria Kiambuthia mathia gacua pore sana kuri family iyo na tugithie na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani twaruga irugo ririgi ni ati ni tukorwo nginya tukigua mohoro mainoro rucini na njira ndaya tugithomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge ona toguo ningi ni ati nguririkanie mbeca ciaku 300 ciaku ci haha kuria kware mbeca ni star 272 star 1 hash urumirire makinya 300 ni ngugwitira mbeca vari Ng'ang'a wa Njoroge guku karibu sana Ng'ang'a of Njoroge. Asante sana Reverend. Neguo no tuthietio ro wega neguo
na maundu mothe mehandite piu. Karibu. Na nĩ ndaigua mũkũrĩma hau ithe wa Gĩtaũ. Nĩguo. Geithĩke mũno na geithie nyina wa Gĩtaũ. Nĩguo. First Mayor nĩ ndamuona haha. Asante. Onake njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na ngwĩciria nĩtwakorwo nake hĩndĩ ya igongona. Kũrĩa Karen. Kũrĩa Karen. Mweri mũgwanja wa kenda. Ĩni. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Na nĩnguonete na mũthuri ũngĩ wa kũrĩa mwena wa Ngong'u wĩtagwo Kĩnuthia. Nĩguo. Nake akĩnjĩra we akambata magũrũ tondũ kuma Ngong'u rĩ. Nĩ gũka magũrũ hau no oke magũrũ. Hau Karen. Angiuma thaa 3 rĩ. Nĩguo. 3:30 rĩ. Hau. Harĩa the hub Karen. Tũtigĩrĩre no aitĩrĩrio maguta. Nĩguo. Na nĩ wanyua muma no nginya ũkehĩtithio. Nĩ kũnyua muma na kũigĩrwo moko pisi tũtitanagĩrĩria maguta. Nĩ kwĩhĩtithio. Nĩ kwĩhĩtithio na kũigĩrĩrwo moko. Kũigĩrĩrwo moko. Nĩngakorwo hau. Nĩguo. Na kamera nyingĩ mũno. Nĩguo. Nĩgetha ũhoro ũcio memerekio thĩ yothe. Nĩguo. Ndeto ĩyo yagĩrĩra. Amina. Ithe hau ti hega. Nĩ hega ng'ang'a. Asante. Aya ona Kamau Stanley. Anjĩra ngeithie Reverend. Ndageithĩka. Asante. Nĩ thaa ĩmwe cia rũciinĩ. Nĩ karibu sana na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtũmi na mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro kairete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Ndereti ya gũturanĩra mbacarĩ ciothe cia gĩthomo gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi macibu arĩa marũgamirio wĩra kũrũmĩrĩra njohi ya thumu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ megũcokio wĩra-inĩ na nja ya bũrũri. First Lady wa kũrĩa Amerika gũthingatwo arũmbũiye ciana iria ciraherithĩka kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Gaza. Nimeambiwa kuhusu chiefs. That one is being sorted. Nilikuwa nimekuwa briefed by county commissioner. We are sorting it. Our chiefs tumefanya hesabu ni kama haikuwa makosa yao. All those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? If you can generate policy, this house will be more than happy to turn it into law. Kaeria kaguo gasigo kanini katethiti mana tutura twetereire na cukuru ni Jumatatu riu ni kando gugu gwakwa tani ngurite ona ritani rathi tene niketha ngwati gicinga njigirire iguru guo na ngamenyera gitikanya. Saizi tunaona wamekuja wakaweka hizi bumps na saizi at least gari zinaenda polepole saizi. At least saizi inasaidia. Gari zilikuwa zinapita hapa mwendo wa kasi sana. Hii ndio ilikuwa kilio yetu. Thaa imwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Mwalimu ule ogirwo ureagwo wega, mujara wake wongererekeire na 4,000. Oko nyuraigwa he thukuru iraheo mbia nyingi na ni thukuru ati itoikaine. Urenda kunjira haha thirikari ndire na record kana mathabu ndiwe ati thukuru icio itiriho. Last time ni mwe shukuru cia hingirwo tene tondu gutiari na mbeca cia sustain ciana shukuru. Tondu ciana ni irahingura shukuru muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithu tungihoya minister wa githomo mbeca reke cikirwo macukuru-ini. Right, na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ndereti ya gũturanĩra igĩna ciothe cia basarĩ cia gĩthomo ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karanja Koome na spika wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula mendekithĩte igĩna icio ineo ministry ya gĩthomo nĩguo gũtabarĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na njĩra ya waragania. Hĩndĩ aciari amwe marenda basarĩ ithiĩ na mbere kũramatwo nĩ atongoria athure makiuga matirĩ na ũma
ciama ciacokio ministry-inĩ ya gĩthomo na ikumakinyĩra na njĩra ĩgwete. Magavana Abugiro Domwe na MCA nĩo maramataga na kũheana basarĩ matũũra-inĩ, mũbango ũrĩa kaingĩ wonekaga kũguna athirĩti hakuhĩ atongoria acio ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratũmenyithia. Thengia wa kũrĩkana gĩthomo cukuru-inĩ cia mũthingi bũrũri-inĩ, aciari matibatiĩ kũrĩha bithi. Ngathĩ-inĩ ya mũthingi na cukuru cia secondary cia kũinũka, aciari nĩmakoretwo magĩcoka mũhuko. Mũrigo wa gĩthomo kũrĩ aciari ningĩ nĩũcokaga ũkaritũha ngathĩ-inĩ ya cukuru cia secondary cia gũkomwo, oro hamwe na college na university. Bũrũri-inĩ gũkoragwo na mbeca cia basarĩ cia thirikari cia county, ambunge tumia, ministry ya gĩthomo kũhetũkĩra HELB, oro hamwe na wabici ya president. Thengia wa gũkorwo na mbeca icio ciothe, arutwo nĩmakoretwo magĩthĩnĩka, ũndũ ũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome endekithĩtie cituranĩrwo. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. All those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? If you can generate policy, this house will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children. No kwĩna gĩkundi kĩa aciari maugĩte kĩgĩna kĩu kũhetũkĩra atongoria ao gĩkoretwo gĩkĩmaguna. Basarĩ imwe cikare kwa national government, iria ingĩ cikare kwa county, tondũ ithuĩ ta rĩu ithuĩ aciari niĩ ndĩ mũciari. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kwa county twaga basarĩ nĩ tondũ wa vetting, twathiĩ kwa national nĩ tuonaga. Koguo ci mĩena yerĩ no iteithie aciari mũno gũkĩra ci mwena ũmwe. Ya MP ikare ya MP na nĩguo gũteithia andũ, ya MCA ikare ya MCA, tondũ ĩngĩthiĩ kũraihu tũtingĩhota kũmĩkinya na hinya ĩkũrĩa national government. No mwena ũngĩ angĩ makĩenda mbeca ciothe cituranĩrwo. Ingiuga indo icio ciothe ithire, tũtiga gũtindaga tumĩte gavana thutha, tũtiga gũtindaga tumĩte MP thutha, women rep thutha, mbeca icio ciothe cicokio thĩinĩ wa Ministry of Education. Ciana ciothe cikorwo cigĩthoma gĩthomo gĩa tũhu, gũtarĩ gũtuĩka tũrathiĩ kwandĩra mũndũ rũhi na nĩ magoti maitũ. Igoti rĩu tũrarĩha handũ ha cithiage kũu, niĩ ingĩ-recommend ithiage kũrĩ Ministry of Education nĩgetha ciana citũ cikoragwo ciothe cigĩthoma equally. Kũringana na itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Elimu Bora Working Group, na ikundi cia kũrora ihoto cia mũingĩ nĩmanyitĩte mbaru mbeca icio ciothe cia basarĩ cituranĩrwo. Often they receive meager amounts such as 3,000 Kenya shillings, which barely cover a fraction of their actual expenses. I think they are using this to buy political capital for the next elections or just to be nice and all that. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na mathukuru makĩhingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ. Ngwatanĩro cia arutani bũrũri-inĩ nĩ ithingatĩte ministry ya gĩthomo ĩrekererie mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Arũgamĩrĩri ciama cia KNUT na KUPPET moigĩte thirikari na thirĩ wao ũrĩa mararandũra wa mbeca cia gĩthomo kuma oro tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Nao aciari kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte thirikari kũhetũkĩra ministry ya hinya wa kũhũthĩka ĩgathĩke thitima mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũhotithia ciana gũthomaga mathaa-inĩ ma ũtukũ hwaĩ-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Tũhote kũrĩrĩci nyamũ ciĩtagwo tension iria tũkoragwo nacio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩ makĩria arutani 250 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga na marĩa maratindĩrĩre kĩvaro-inĩ gĩa Kĩrũgũya magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte nĩgetha makavota gũcoka cukuru mũthenya wa rũciũ matarĩ na mathĩna maingĩ ma meciria. Ũmũthĩ nĩ tũorganizĩte macindano wa arutani mahote gũsteam off kĩharĩria kũhingũra thukuru mũthenya wa Jumatatũ tukorwo twĩ fresh. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a secondary kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Njogu Mbũi, vĩndĩ nĩ arimũ mararĩrũtha nĩ marakorerwo maveo gĩthomo. Tuge thirikari nĩ ĩgeretie tondũ nĩ ĩreka kĩndũ kĩretwo retooling na nĩ ĩraritũrire arutani wiki ĩyo ĩrahĩtũkire. Harĩ na 5 centers in Kĩrĩnyaga county, every sub county, na arutani kuma all schools nĩ maretĩtwo maratũrĩinwo macoke mathiĩ matrain arĩa angĩ. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a cukuru cia mũthingi nĩwe Patrick Mwangi Kanayo nĩ ugĩtwo thengia wa gũkorwo cukuru igakorwo ikĩvingũrwo mũthenya wa rũciũ, arimũ anene nĩ megũkorwo magĩcemania na mathĩna matiganĩte. No thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ administrators makĩhingũra mathukuru gũtarĩ na mbeca. Tũngĩũria thirikari o toguo marahotire kũrekereria mĩcara ya arutani mbere ya thukuru ihingũrwo, ona capitation nĩ marekererie nĩ tondũ kũhingũra thukuru gũtarĩ na mbeca nĩ kuga thukuru ithiĩ na mbere na gũkomba indo, na kĩrĩa marakomba torero ĩkĩiguire Mũrĩithi nĩ atĩ mbeca nĩ maranyihirie, na koguo thukuru irĩ na mathirĩ maingĩ mũno, na koguo tũngĩhingũrwo ũndũ ta ũcio ũrĩ okuo nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene mũno,
na no korogikira principles both primary and secondary thina ine munene muno wa kimeciria ora turageria kurwa namo tutigakona mathina ma meciria undu cokete ukanyitwo mbaru ni muruna wa cukuru cia secondary niwe Njogu Mbui guku akiuga mathina mano makorwo makibinga mutaratara mweru wa githomo nginya riu gutikitwo gite kindu gitumitwo account ni ya guteithĩrĩria arutani ya guteithĩrĩria arutani anene kurana kiria cukuru na twina igeranio cia hakuhĩ kiria kimwe gĩgũkorwo gĩkĩritũ mũno nĩ kĩndũ kĩgiĩ arutani tondũ arĩa maratuĩka thirikari nĩ kwandĩka nĩ andũ anini mũno njĩtagwo Lucy wa Kariũki wa Morrison ndegwa uma cukuru yake andegwa ugukinya ukuthima kinya matano kinye gwitu kaeria kaguo gacigo kanini gateithitima na tutura twetereire na cukuru ni Jumatatu riu ni kando gugu gwakota ningurite ona ritari na thitene niketha ngwati gicinga njigirire iguru guo na ngamenyera gitikanjiniro mugireto CBC no riu thina iteithie twaciari ciana cia heo umwaka turero tuke tumarute nona ritu na thina na tutinginya miaki ya kumurika mabuku Kiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro shesheni hakuhe nawe Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ macibu atatũ na nini a cibu atano arĩa marũgamirio wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra hathara ya ikuũ ya njohi ya thumu rĩu nĩ megũcokio wĩra. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte maabitha acio nĩ marutĩte wĩra wao wa kũnyita ikuũ wa njohi icio ĩndĩ magĩcoka kũrekererio na igoti na bodi na kuma marũgamio wĩra matũra ma Mũtithi na Kathiga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea hamwe na Ngomongo Kirinyaga ya gatagatĩ matikoretwo na ciboro ndũmwe na nini yao. Maabitha acio matigithirio wĩra kũrũmĩrĩra njohi ya thumu ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 20 mwena wa Kangai kũrĩa Mwea Kirinyaga. Nimeambiwa kuhusu chiefs. That one is being sorted. Nimekuwa briefed by county commissioner. We are sorting it. Our chiefs tumefanya hesabu ni kama haikuwa makosa yao. Walikuwa wanapambana na pombe lakini wakifikisha mtu kotini anaachiliwa. So sasa tukasema sio makosa yao, warudi tu kazini. So we are finalizing ndio warudi kazini. Si namna hiyo? Yeah, and tunajua challenge yenye tuko nayo kuna koti pia. Kwa like mheshimiwa amesema hapa, very unfortunate sometimes that watu unaenda mpeleka mtu kotini kabla hujafika nyumbani unapata hako mbele unashindwa ni ghost unaona kumbe aliachiliwa alitale kutangulia hapo nyumbani alafu anakuuliza chief sawa unasemaje bado uko na kitu ya kusema. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Jini Gacoki Gĩtarĩ nĩ orotete maabitha borithi na kĩrĩa oigĩte nĩ gũtiganĩria macibu mbara-inĩ ya njohi cia ibango na ciĩko cia wĩkinaĩ. Oigĩte maabitha borithi makoretwo makĩgonderera ũtungata-inĩ wao oro rĩrĩ mathĩtwo manyitanĩre na macibu nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ. As mtetezi wa wanyonge, this GAO team, chiefs and assistant chief, they serve in the hands of police. And I want to be very honest with you, Waziri. I have 3 cases. They know mtu anaenda anashika illicit brew, a chief anakuja anapeleka station, kupeleka station akistrago umesikia hawana bodaboda before afike Kirowea town vizuri, yule mtu ameachiliwa na amwambia chief bado unaendelea kusonga mguu. I know 3 cases. I tell you Waziri, our people are suffering. Aya tuthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa gavana wa Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir nĩ akomithĩtie atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia ũkabira kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte kaunti ĩyo ĩrĩ na mũingĩ wa ndũrĩrĩ ciothe iria cikaranagia na thayũ na kũhũra biacara cirĩ ngwatanĩro. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ateti arĩa mambĩkĩte kambĩini cia ithurano cia mwaka wa 2027 akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Arĩtie hĩndĩ ya kũhũra nja ikundi cia atumia mwena wa Freya Town toria mwandiki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratumenyithia. Mimi leo hii sasa hivi nikasema ya kuinua mkono nione Mkikuyu, kuna Wakikuyu wako hapa. Nikisema ya kuinua mkono niangalie Mgiriama, kuna Mgiriama yuko hapa. Nikisema ya kuinua mkono tuangalie Mpokomo yuko hapa, Mbaluya, Mjaluo. Watu wameweza kuishi pamoja, watu wameoana. Utakwenda kufanya nini kata kizazi? Hiyo ni miario ya gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nassir akimeneria atongoria arĩa makoretwo makĩendekithia ũkabira thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Akiaria mwena wa Freya Town gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, Nassir oigĩte kaunti ya Mombatha ina ndũrĩrĩ ciothe na thĩna wa andũ ndũĩ ndũrĩrĩ ciao. Jichungeni na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuleta lugha ya upotofu
lugha ya kujaribu kuwagawanya kikabila, wakitumia shida zenu ambazo kwamba mmekuwa mko nazo miaka yote, shida za ardhi, wakitumia umaskini, wakitumia na mengine yote wajaribu kuyaangalia, kwa sababu umaskini haujui kabila, umaskini haujui dini, umaskini haujui rangi ya ngozi. Oho ni amenereirie aria marahura uteti wa mwaka wa 2027 akiuga kwa ihinda riri mafatie gukorwo makirutira muingi wira. Kwa hivyo mimi nitawasihi na nitakuwaomba, let us join together as leaders. Let us keep our political differences aside. 2027 ikifika, Mwenyezi Mungu atatujalia ule ambaye kwamba atakuwa ni gavana ni nani, uongozi kutoka kwa Mungu, binadamu sababu tu. Mwenene wake murugamiriri wa wadi ya Freetown oigite ni ihinda atumia meyumirie na manyitane hamwe mibango-ini ya uthii wa na mbere. We will not only transform lives but also inspire future generations to dream bigger and reach higher. Let us commit ourselves to the principles of collaboration, empowerment and mutual support. Oyo nake ni mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya kaunti ya Mombasa na uria ni murugamiriri wa Diaga Njoni Priscilla Mumba. Community land zetu zinagrabiwa, watu wakisema kuwa wanatuletea maendeleo na huku land pia inafanywa mchezo inaenda. Atongoria yamekoragia hindi ya mubango wa kuhura njeki atumia mwena wa Freetown guku Mombasa. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Inoro Rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire Kiambu kuria nduthi ya thuri ya kiama kiama kuria gicigo-ini gia Kavete ni igomithanitie na kiria merega kurua hamwe na aciari a imwana iria ikurua mwaka uyu ni giikaro gicirite mehariria ma irua ria mwaka uyu. Aciari makiamukira mwerekera wigie mutaratara wa irua ria mwana wa kahe gikuyu-ini. Oho athuri acio ni maiguaniire na aciari acio kuhe imwana acio rika ria Gen Z wona ciarua muthenya wa mwaka uyu toria mwandiki witũ Charles Gikunga wa Kariuki aratutariria. O muthia wa mwaka athuri a ndundu ya agikuyu a kiama kiama makoragwo magitabania magongona ma irua na mehaririria ma igongona riri manjagiriria tene. Amarito njitagwo Mungai wa Njau nigetha ona magicoka cukuru makorwo me prepared na magicoka micii mathimere aria angi marenda kurua ati niguruithagio ni athuri na athuri maroraga ciana wega nigetha ona arimu onao tumehoyaga nao makaja ku prepare ciana nigetha twakinya gucuruithia ciakorwo ci prepared na ikamenya ati ni ciakinyukia ikinya rĩngĩ. Riu cukuru irorete kuhingurwo rutha rwa gatatu, athuri aya magomithanĩtie anake aria merigite kurua hamwe na aciari a ihĩĩ iria iratanywo kurua mwaka uyu niguo maharirio. Atongoria a athuri aya makihoya arutani onao mahariririe arutwo aya kimeciria iguru ria kurugio ngathi ya muturire. Tawo Kamau wa Kimathi kwa hinda rĩrĩ nĩ ndĩ na muthigi wa Kabete sub county ĩrĩa twĩna semina teno ya umuthi acia ya Boy Child. Thirikari igatuteithia na aria aria meguteithia mwana wa kahĩ guthie na mbere na guthoma, kumutara maundu maria mamuikarire nigetha akorwo mwana mukinyaniru. Athuri aya marahoya gutamburwo na kunyitirirwo ni thirikari kugerera kuri ministry ya githomo na ya maundu ma unduire niguo makahurwo njeki magitabania magongona maya. Kirauga ati ne Boy Child tutotari kuri ona iretu mokire omuthi ni tukuria thirikari through Ministry of Education na Culture inyitirire athuri na teithiriria athuri wira mararuta wa mwana wa kahĩ. Aciari ni mayukitie mataro na githomo giki riu makirigirira thirikari ni kurugamirira arutwo aya hari marihi ma bithi niguo riri marehariria gwika kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara wa githomo gia CBC na waciari makorwo makimahariria kunywa rweji. Hamarito makwa jitagwo Hana Njeri, thirikari irumbuiye ciana citu na nigetha ithome nigetha na cigatuika thirikari ya ruci. Ni mabatie kuoya itemi riu muno ya kuhariria ciana na nigetha ona mathomo-ini mao makorwo mega na mari agima. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro Rushini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Tukahoya. Mwathani twagutea twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andu aria thiku na holeri. Engoro njega ciyuire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ ohoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 nĩyo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire. Riu rekia ruthi ya Jeki amu Savannah College ithuĩ nĩ ithuĩ njoru ya ũkũnyithania na wira wa kothi iria wathomeire. Nĩ uthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wira. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tikiti nĩ ũrakũrĩhĩra. Bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741-222-309 kana 0756-243-302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyichogeni mucio wotu ginotana Inoro FM ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044 karifu mushuyu wotu ginotana Ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria gatatu we fara we nyumba we mukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro na gutangire gwikire gukwira karibu sana tu irongo ria gatatu turethagathaga nigetha tukorwo tukiingira thiini wa mahoya na toguo ningi tukirikania na mahoya tuko tukigwa uria Siraki iratwira rucini ruru rwa umuthe na thekio ni guthura Inoro FM uri haria hothe uri jetagwo bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani thinambe na guikia request ciaku cia mahoya na mwathani akurathime na gwike maundu mega na kuonekanire maundu-ini mari mothe ngagurikanie kuria kwa Wigo hatirio ndoge ni gukuona matereba mena uigiririkia thomithie wega mena fashion munene muno makiria na wahuthira Wigo ni uraheo cashback weta customer na ni ati leo kugia na Wigo hapo na thi hari ha Play Store kana App Store uka download kana ugatuma SMS kiugo Wigo kuri 20425 nikio toroiga Wigo let's go shesheni hakuhe nao ni tutwaranite wega uguo no ririkane mathani marathonga riu ni tondu besha cia kungiri 300 irio haha na ni uracibatara nigetha igutethie na ikugarurire mutwire na igucenjerie muturire na irore maundu maku wega muno ni *272*1# *272*1# ari huragira thimu uheo prompt hatirio ndogi reu warumira makinya shiringi 300 ni igwetereire kuria kware besha *272*1# eni na maundu moke wega magirite o kwagirira muno makiria riu tugita muhoreria wa makumbi ono waithaka wa thungururu mwathani we horeragia makumbi ko tuhoreria makumbi tugithagathaga kuhoya na kuigua iguru riroiga oh yes Thini gitefefa makobe uonene ikehurutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi gatagati-ini kao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu moro wa Daudi okera netugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawathikira arahoka uhorerie uwasifurigicerie nawona kwahotwo nenyandiwe wahotwo tuhoreria makumbi riria arahukire akioria arutwo ake witikio wanyu ukirika ihuro-ini thayo
Mutige mutangika Ige murekereria Mutonyerere maine Oi mureria makombe Uria wabikagirwo Niguo na makombe Ona riu ario muoyo Nioi mario ragerera Yagireka ugoteke Mukaire na kayo Niegukuhe kihuruko Muhoreria makobe Arahoka uhorerie We warareria huho Igagwa thikira Arahoka uhorerie Uwaisifuri giseirie Nawona tuohoto Lenya niwe wahoto Kubarikiwa nayo. Kwina ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makombe arahoka uhorerie we warareria huho Igagwa thikira arahoka uhorerie Uwaisifuri giseirie Nawona tuohoto Lenya niwe wahoto Muhoreria makombe Arahoka uhorerie We warareria huho Igagwa thikira Arahoka uhorerie Uwaisifuri giseirie Nawona tuohoto Oh yes niwe wao muhoreria wa makombe atagwa ithaka wa thungururu na ni mana ti therũ niwe tureta atuhorererie makombe ma muturire uyu akina Samkush Dan Kamush ona ndona Dan wa wadu akijira ndururu wa mwina nyina wa mweri marekario bagi hamone maraiga mena ngũkũ yake thengio yakwa thengio muno makiria na tugitwarana wega muno makiria asante sana na gukiagire okwagira o muno Moshi Jeremia Themendu thengio muno tugitwarana wega na tuthina mbere na kwambararia watho na MCA former MCA Muhesho Wanyeki wa Nagoroiga twina kariko mweri mugwanja wa kenda kuria PCA Karen Jehova tukuhoya tumenyerere muthenya uyu ugatwika wa kugocithia ritwa riaku na wajira ngeithia ng'ang'a wa Njoroge thengio muno Mheshimiwa Wanyeki wa Nango nyina wa Karo wa family Heritage Murang'a aiga rwĩmbo rũu nĩ rwa gwaka mũno makĩria mwarimũ Njagoni nĩ ndakuona thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani nyona cũcũ wa Rũhiũ all the way from Boston God bless you na gwĩke maũndũ mega na motugi na mamegania mũgwaka njĩra nyũmĩrĩrie family ya Samuel Kũng'ũ Thiong'o na mũtumia wake Elder Jane Kũng'ũ wa PCA IH Church nĩ tondũ matigĩtwo nĩ mwana wa Grace Nyambura Kũng'ũ na pore ciana ciake Samuel Nzioka na Elijah wa Kũng'ũ
na macianirwo na Wambũithio Ng'ogithinji na Joel Gatundu ondo mwe na Peter Kamara wa Limuru na Elda Joel Gatundu na gakiurukio wa keri ahorwo PCM ya ihe urukio kwa Muciũndire Farm Ngai akĩmahe thayũ nĩ mwana wa brother itho wa Thiong'o wa Limuru poreni sana kũrĩ family ona arĩa angĩ maragera moritũ Ngai amũririkane na rĩu tũrethagathaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na twaingĩra thĩinĩ wa mahoya twarĩkania na mwanto kũigua Siraki aroiga na ngũririkanie nĩngĩ atĩ ngiri ciaku 300 cirio ha kũrĩa kwa Rebesha *272 *1# *272 *1# ũrũmĩrĩre makinya weterere mbeca bari ngiri 300 nĩ niĩ kũgwĩtĩra kũrĩa kwa Rebesha gũranga hinyanga wĩharĩrie ũingĩre draw-inĩ ya *272 *1# na tondu wa maundu uria matarie na uria guikaire na uria gutarie na uria kuhana na uria kurathie na mbere na kieha menyaririko ruo ndwari mathina ona thukuru ni racokwo kiumia turorete na humwe muhari wa mugwanja yugaga Jehova ni kihingo kirumu muthenya wa menyamariko ninge ni ikaraga atiaine na aria othe mamwendete rekei twegiritanie na Mwathani rekei twegiritanie na Ngai rekei twenyithanie na Mwathani rekei twehoke Mwathani rekei twetekie Mwathani rekei tutigathece ngoro citu na kieha na mitangiko na gwitanga tondu twerirwo haria tukuria haria hena kihingo kirumu na ni tugutoria ni tugutobora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu reke haria hothe uri twetekanirie hamwe tuhoe Mwathani tumunengere mathina maitu aturumbuirie riu tutiraga niki kumwariria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga reke tũhoe njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka twarĩkia mahoya nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ tũgũkumia mũno na tũkwĩra nĩ wega Ngai gũtwenda gũtũririkana gũtuonekanĩra gũtũrũmbũiya ona gũtũma tũkorwo twĩho utuhe kanya na mweke wa guthengera giti giau kia unene na nikio tuguka twinyihitie muno na tukahera na tukaumbura mehia na mahitia maitu twauthaitho turekere no tuthambie na thakame ya gaturume nigetha na igongona ri na ihoya riri ritikirike mbere ya kigongona giaku witha wi hinya wi mutugi wi wa magegania wi mwega ni uri tha nyingi Mwathani ni ukoretwo na ithuĩ na ni watukinyaniria haha nikio twina gitumio giothe gia gukwira ni wega riu nikio tuoka Mwathani gigongona kia maguguthaitha na gukuhoya we kihingo kirumu muthenya wa menyamariko na rikarotiaine na ariothe makwenda tuteithie gukwihoka tuteithie gugwitikia tuongerere wetekio Mwathani tuteithie tutwekanie kiriti kia andu matuteithie Mwathani Ngai gutoria na gutobora Mwathani Ngai etekera guthaithika na gutuigua na gututhikiriria Mwathani tukomanite athuri atumia na kenaire tuna ciana tukomanite aria akuru aria agima aria ethe aria ninyo na ciana cia kenge tuoka tukwiturura mbere ya giti giaku kia unene na guguthaitha Mwathani wetekera gutuigua na gututhikiriria etekera gutuigua Mwathani tugukaira na tuguguthaitha Mwathani etekera gutuonekanira gatagati-ini ka maundu mothe Ngai we niwe mwihoko we niwe kirigiriro gitu Mwathani etekera gutuigua tunyihite tugiguthaitha mahinda-ini maya Ngai wa aria mari muoyo ni wega ni tondu tukurehe micii itu na kuri we miririkane Mwathani turehe iko ciothe Mwathani ucirumbuie turehe singles othe marumbuie mari single fathers na single mothers turehe Mwathani Ngai ona ciana iria turathimite nacio na kuri we Mwathani ucirumbuie ona ningi turirikane amatari ciana marathime nacio turirikane ona aria ritu ihinda ria kuoka ria kinya mohoke wega ni tuguthaitha Mwathani uturumbuie gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro ti kawaida Mwathani kugia na indo icio Jehova Jaire tutuge nacio tuteithie Mwathani Ngai gutoria na gutobora mahinda-ini maya turatura etekera guthaithika na guturirikana Ngai mwega na mutugi na muiguatha etekera gutuigua na guturumbuia na gutuonekanira ni thengio Mwathani tondu thuku ni irorete kuhingurwo kiumia turorete Mwathani Ngai kiria turaingira Mwathani ngwenda kuneana arutwo othe moko-ini maku thengio ni kumamenyerera thengio ni gukorwo hamwe nao hindi ukurahingitwo thukuru thengio ni kumagitira Mwathani thengio Ngai ni guthi na mbere na kumonekanira urogocwo urokumio rotio rwambarario Mwathani ona gatagati-ini kau kwina angi Mwathani arutwo magereire mathina na makona mathina angi ona matigucoka thukuru ni tondu ni marikitie kuma thina etaturagwo
acio marohurũka ũhoro mwathani ona arutwo arĩa arwaru mahonia Ngai rĩu ona mwathani rĩrĩa gũcoka thukuru rĩrakinya mwathani ũheane bithi mwathani ũheane kĩrĩa gĩothe megũbatarania ũmonekanĩre ũmarũmbũiye mwathani ũmagitĩre no marangĩre magĩcoka thukuru tamu ĩno ya mũthia ona megwĩka igerio cia kũrĩkĩrĩria mwathani cia grade 6 cia grade 9 mwathani KCSE twamaneana na kũrĩ we mwathani mahinda macio megũkorwo makĩrĩkĩrĩria gwĩka division na gwĩka igeranio korwo hamwe nao no marũmbũiye mwathani twaneana arutwo colleges na universities moko-inĩ maku twaneana mabataro mao mothe Ngai twanengerana arutani aciari areri mwathani amarũgamagĩra gĩthomo kĩa arĩa angĩ mwathani ũmaririkane no meke maũndũ mega ũkorwo tũrũmbũiye ũkorwo tuonekanĩre ũkorwo tũhotanĩre mwathani we nĩwe mwĩhoko nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe ũhoti witũ mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũrũmbũiye andũ aku othe no meke maũndũ mega gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani kwĩna arwaru mĩrimũ mwathani mĩnene na mĩnini mĩrĩ yao nĩ ĩratura angĩona mena ciũria angĩona mareuria thĩna woimire kũ angĩona makeyũria na angĩkorwo nĩ mamenyire tene angĩ mwathani no kũrĩra na gũcaya mwathani Ngai na tondũ gũtirĩ mũrimũ ũremagwo nĩ kũhonia Ngai we nĩwe ũtũhonagia mwathani ndatũma kiũkia ũhonio kũrĩ arwaru aya othe kũrĩ bamĩrĩ ciao kũrĩ andũ ao kũrĩ aya mwathani mena arwaru wodi mwathani HDU ICU angĩ mararigitĩrwo nja wa bũrũri mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya higo mĩrimũ ya mahũri ũimbo kũndũ gũtiganĩte ya mũnyiginyigi ya marũngo gũteng'era thakame cukari mĩrimũ ya meciria mwathani Ngai ũimbo kũndũ gũtiganĩte HIV/AIDS mwathani Ngai arthritis na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku mwathani na gũkua ciĩga ndaharia kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana arigitani othe na arĩa othe marũmbũyagia arwaru Ngai ũka mwathani tũgweteire na tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia gatagatĩ-inĩ kau kwĩna andũ mena kĩana maitho-inĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao nĩ moimĩte thĩ ĩno ĩtatũragwo we mwene kũmanĩria na kũhorania na kũgirania maithori na kũheana thayũ cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na ũgirie maithori ya makuĩrĩirwo na waya mahurũkĩte mahurũkie ũhoro mĩbango-inĩ yothe na maũndũ-inĩ mothe kwagĩre in Jesus name Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũteithie mwathani mũrũgendo-inĩ rũrũ Ngai mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya tũmarutage na kĩo na ũigĩrĩrĩku na ũmenyo na ũtaũku na ũũgĩ mwathani Ngai tũteithie mawĩra maitũ magĩage umithio na biacara citũ igĩage na umithio mwathani Ngai nĩ tũbatairio nĩ mbia kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ kũrĩha mathirĩ kũrĩhwo mathirĩ kũrĩha na mwathani Ngai ona gũgũtungatĩra na kũrũmbũiya arĩa matehotete tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko tũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ũrogocwo ũrokumio ũrotĩo ũrwambarario mwathani tũrangĩre tũgitĩre tũmenyerere mogwati-inĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ no twĩ nawe tũrĩ arangĩre tũrĩ agitĩre mwathani tũrũĩrĩre tweheranie na mogwati tweheranie na mĩtino mwathani garũra aici tunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania oragania itithakame ĩrĩa etehĩtie aici indo cia mũingĩ othe magarũre no macenjie mwathani ririkana mbiraũ ririkana birithi ririkana arangĩri mwathani twaria thakame ya gatũrũme gwata mĩhaka-inĩ ya bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwĩhoka mũno makĩria Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani Ngai kwĩna andũ matahĩtwo nĩ njohi ndawa cia kũrebia gayism lesbianism mwathani Ngai maũndũ me magigi na nĩ tũkwenda kũmohorithia nĩ tũkwenda kũhoya kuohorwo kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani igua mahoya maitũ no tũthikĩrĩrie na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha we mwĩhoko na mwĩgitio witũ nĩ tũkwenda gũkũnengera bũrũri witũ uririkane mwathani Ngai no ũrũmbũiye na ũtongoria waguo kuma president Ndagĩtarĩ William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki tukaririkana cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators ambunge MCAs atongoria mwena wa thirikari atongoria mwena wa mũng'ethanĩro twahoya ũũgĩ na ũtaũku gũtongorio gũterebwo wega gũtwarithio wega gũthamakĩrwo wega ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya ũtoreka kũ igũrũ bũrũri witũ ũkũre ũgacĩre ũthiĩ na mbere kĩwonjoria twaregana na ũici wĩtahĩri tunyani ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ na ungumania mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrenda kwĩrathĩra maũndũ mega twĩ ta bũrũri wa Kenya in Jesus name ũka mwathani rĩu ũgĩtwanage na ithuĩ no thiage na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha we mwĩhoko na mwĩgitio witũ tũkwenda kũneana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega na ndungata ciaku mwathani ona ũrũgamie aira ehokeku mwathani Ngai andũ makwĩhoke na makwende arĩa matahonokete mahonokia na mahonokete matũrie kĩhonoko na kanitha waku ndungata ciaku na maũndũ maku mothe kũrĩa no wĩhande wega mwathani tũkwenda kũririkana me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo ũromaririkana ũromonekanĩra ũromarũmbũiya marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni mwathani no mateithie matikanariganĩrwo nĩwe magũtungatage na roho na monage umithio mawĩra-inĩ mao mwathani thengio
witha na wi hinya na wi mutugi mwathani tukwenda gukuhoya tha cia rugendo tukigera riera-ini mai-ini thi nyumu tugikuone migithi tugitwara tugithia na riothe matwithiga indo iria ciothe itukuaga twahoya kumenyerwo na kurangirwo na kukinya tharama tukiana mitino iria koretwo ikioneka igaita thakame ikoraga ikakojia mwathani Ngai ikaguraria mwathani Ngai na hathara nyingi mwathani Ngai ukawionanie mwathani no tumenye tukiumana tukihunduka no tuhotanire twana na ithuĩ na ikare na ithuĩ no thie na ithuĩ mwathani Ngai tukwenda gukwihoka riu turaingira kiumia kia mwisho kia mweri wenana uturumbuie na ugomane na mabataro maitu ni wega witha na wi hinya na wi mutugi na wi wa magegania Ngai ni wega ni turakwihoka ni tugwetereire ni tukwirigireire mwathani we ni we hinya witu ni we thayu witu ngoro iria cina mĩtĩ cina mũre aria mena depression na stress mwathani Ngai ni twamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twerathĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre mwerũ kĩmera kĩerũ ũhotani mwerũ hinya mwerũ thayu mwerũ ũhoti mwerũ mwathani Ngai ona maũndũ mothe omerũhie nĩ tondũ witha na wĩ hinya mwathani nĩkĩo tũkwĩgiritania nawe na twĩnyitithanie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi thengio nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩrũgamie wega ũmĩhande wega mwathani thengio nĩ cia manuito Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia na family yao tũrawe Ngai na mwathani na mũmamenyereri na mũmatũria na mũmonekanĩri rugamiriri watho wa Royal Media ndauga moko-inĩ maku kuma MD Wachira wa Ruru na rugamiriri arĩa angĩ ona programming Fred Afune na acio angĩ othe ona mahetwo wathani na ũtongoria mwathani gũkwa Royal Media mahe ũgĩũmenyo na ũtaũku mwathani ona ũhoti mwathani Ngai rĩu na ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũtuĩro thĩ Royal Media ndamania na moko-inĩ maku maririkane no monekanĩre thengio mwathani Ngai nĩ inoro ya matũthikagĩrĩria gũkũ marũmbũiye mwathani no mahotanĩre thengio mwathani ya monjoithagĩria gũkũ mwathani ũmatheremie no magacĩri na wongerere angĩ aingĩ ona wongerere angĩ aingĩ gũtũthikĩrĩria amemerekia no na family cio maririkane o mũndũ rita rĩake mwathani no monekanĩre no gomanage na mabataro mao no gĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire ona ũhoro wa ordination mweri mũgwanja wa kenda yakwa mwathani kũrĩa PCA Karen kũrigania na The Hub twameneana moko-inĩ maku Ngai ũkeyonania na ũthiĩ na mbere na kwĩgocithia thengio Ngai nĩ gũtũigua thengio Ngai ũgĩtũthikĩrĩria hamwe na macio kwĩna mabataro matũmĩtwo kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa Exact Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored ona arĩa me kwa YouTube ona silent listeners mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũmenyagĩrĩra gũtuĩka riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha na gũtũma tũgĩe na thayũ ona ningĩ ũtũrathime rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mweri wenano na tũgĩtũra twĩ moko-inĩ maku tũigue tũmenyerere tuonekanĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na macio maũngĩ twanawetwo mwena nĩ gũtũhingĩria in Jesus name amen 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 ĩtĩkia Ngai nĩ wahingĩria mabataro maku na wamũkĩre kĩrĩa ũbataire in Jesus name amen amen okorwo wĩ hau na ndũraina na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau haniĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani thengio nĩ kũhonokia matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa goka ũkahe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo niĩ o rĩngĩ hau haniĩ kĩrĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra amen amen thengio Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩonoko-inĩ maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru mwathani Ngai no mamenyagĩrĩra ta kĩmeo kĩa ritho arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩonoko tũrathima ithuothe mahoya na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩyathi nĩ wanĩrwo ndũrĩ muohe rĩngĩ Ngai arogũtũria kĩhonoko-inĩ we wahonoka wĩthemete indo cia rĩa Tedi thiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko na to ũguo ningĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio na ma na we uma na ibataro ĩtĩkia nĩ wahingĩrio Jesu ihiga rĩako-inĩ rĩtangĩenyenyeka na ngũririkanie ũgĩthiĩ na mbere mathaa no marathonga mbia ciaku 300 ci haha kũrĩa kware mbeca star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre makinya marĩa gũtarĩrio 300 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra
makireteanirio na makiriganirwo kione ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riri nene ria koine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũ karĩkĩrĩka nĩgwatigarĩte mwanyota thigĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩ macoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kione ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩnĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩoa arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kione ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kione ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kione ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga inene rĩa koine
nĩ metagwo Frozi John gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotuginotana kanitha nĩ wake mũrĩ ndakuona Wairimũ wa Kago rathimwo mũno makĩria ayayaya na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwenda mũno mũno makĩria ikero-inĩ ciothe ona Mbũgu wa Kamanja thengio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ Njoki wa Ndung'u nĩ ndamuona wĩ kũrĩa Kĩmende na Bishofu Njenga wa kanitha wa Patmos na family yake kũrĩa Escarpment marathimwo mũno makĩria na Samuel Owen akanjĩra mamu wao nĩ birthday yake mũthetagwo Esther Muthoni aka Shosho Debbie mũthenya wa mũthenya nĩguo ena birthday ũgĩkũre maitũ kĩrathimagwo na wongererwo matukũ maingĩ. Happy birthday Esther Muthoni aka Shosho Debbie. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere wega na kanitha ũyũ ngũririkanie kũrĩa kwa Maimobi we very sorted nĩ tondũ we wandĩkĩtwo nĩ thirikari rũni nginya emergency rũni ya nginya 20 nĩ ũramũkĩra hau na hau ũrahihinya star 531 hash ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũgetio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri wĩyandĩkithie indo rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau star 531 hash o rĩu tukusort Maimobi quick cash bila drama uko sorted Inoro shesheni hakuhĩ nawe nĩ tũrethagathaga nĩ tondũ nĩtũkorwo tũkĩigua Siraki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na maũndũ makorwo marĩ mega thengia rĩothe mwĩ live nginya kũrĩa kwa Inoro FM live kũrĩa kwa YouTube ona Rũgendo Aris God bless you na gwĩke maũndũ mega na bia ciaku kũrĩa kwa Rebesha nĩ nyingĩ ngiri magana matatũ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre makinya na ciothe no kure mecio thake na igĩrĩki no makinyĩtie me 10 na metĩkĩrĩtio gũthaka. Rebesha nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199 wamona mere ũyũ nĩ Isaia Ndung'u na Samirogo Kuria ciarito matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndoito matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ twamahĩtũkĩire nacio indo ici twarutire kũ ona wamona mere ciugo ici kuria ciarito matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndoito matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kubarikiwa nayo nĩtũoete matukũ maingĩ ino rĩu inda ritũ nĩ ikinyu ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndoito matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo arotũkinyia ĩni na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo kana tiguo cikũwini wa kũrĩa Mathioya ndiragĩkuona na toguo ningĩ ona kũrĩa live Facebook-inĩ ya Inoro FM
kina Nancy Muge, akina Maiko Mwangi wa Gituro, Rosi Ng'ang'are Utawara, Buda wa Mai, Paul Kamau, good morning. Haria hothe uri uigue na manati therwe haria hagirire ihinda iria riagirire ni undu wa gitumi kiria kiagirire gia kanitha uyu wake muri kia Inoro. Na ngakena muno na ngagatha Ngai niwe wothe uri mitambo-ini haria hothe uri ona team blessed and favored. God bless you. Na mwike maundu mega ona ngari KCS 912M ya Ligana Sacco itagwo 50 cents 50 cent dereva etagwo Ndung'u matura mitambo-ini ya Inoro ni Admiro King'ori wa kuria nigugwitwo Magumu. Asanti sana. Na Ngai agathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na ngikuririkanie bia ciaku kuria kware besha *272*1# tureta kwambia gutara ndagika ni igwetereire ngiri 300 na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Oh yes, Reverend Ndio haha. Karibu sana. Asante sana. Siraki ni 20 naguo muhari ni wa 21. Ikoiga utheni wahota kurigiriria mundu kwihia. Koguo riria ahuruka ndaiguaga agicirithio ni thamiri yake. Kabange toge. Andiko. Aya. Urenda gutonga wihie? Maandiko mauga atiriri. Utheni wahota kurigiriria mundu kwihia. Sorry, ndikunyitite hau. No atengera. Teto nyinyi. Tukuigirite. Makosa ilifanyika. Utheni no ugiriririe mundu. Kwihia. Na koguo he ona hindi ria hurukite ri. Aigua agicirithio ni thamiri yake. Niguo. Matondu riri. Mundu utari kanyamu ri. Riria hurukite thiikarite handu ri. Niguo. Ona ndungigua gekwirwo. Niguo. Nituraiguire president akiuga maundu. You know, ndeto cia muthemba. Niguo. Andu marahurwo ngundi cia nda na indo cia maundu ma muthemba tocio. No riu mundu mutheni ona hurukite handu ri. Ndari kanyamu ka mundu akoragwo ahutitie. Ona ndangithie mbuthu-ini ati. Riu mutheni na ngea ri. Ni undu umwe. Is the same. Uguo no tuge ngea. Ndengiciririo kaundu niguo riria hurukite ndiri maundu maingi kaundu kau ni kega muno no nira gitonga no kiriha na ikinyo thamio no gitwaririe maundu maingi riu ri ni wega andu mamenyage uguo itonga ni kwenda cirore muno na wagia indo muno ndukae kuriganirwo ni Ngai ndukacitiga gutwaririe mehia-ini no kihumbire nda ningi ndikakiae gucuha ndukae kuhuthia aria angi ndikae kuhuthia andu aria angi no the bottom line is yes ni wega hindi ciothe niguo uria maandiko matwiraga niguo riria wi nacio wikare ta ki totari na riria utari ri wikare ta wi nacio niguo macio ni maandiko ni hega riu ri no ageithio muno ni mundu gwitwo Charo wa kuria Nyaribo ndageithika anjira kugeithia muno na njigua ni kuri kiwanja kia ndege kia Nyaribo airstrip riu no tugibange muthenya umwe niguo wona wakihitithio tugicere mwena ucio na kibiririki niguo niguo kiambia kuharirio ni makiare mugeka na mahaterami tutinjigicera uguo ningi tukiritie ro uguo nginya kumenya kana ni tuthire na makirehe fea twaga guthie maigane twarire Charo ni akarugamirira fea gia kuria niguo na haria tugakoma niguo no tungata niguo uria twakorwo tuthiete ni hega yes asante sana niguo ni thaa igiri cia rucini uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Arutwo ngathĩ-inĩ ya mathomo ma igũrũ nĩ matarĩirie thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa macemanagia nayo mĩhang'o-inĩ ya mathomo mao. Matarĩirie aciari kũremererwo kũrĩha bithi na wagagu wa kũgwa igeranio na itũmi iria icangagĩra aingĩ ao gwĩkora hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ya meciria. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, arutwo aingĩ moigĩte mĩrimũ ĩyo nĩyo ĩmerekagĩria kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo kũhoreria ũritũ wa meciria maingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Gũkũ ndereti ya gĩthomo igĩthiĩ na mbere na gũtuthũra mawoni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, tũraranĩria na amwe a arutwo kuma mathukuru ngũrani gũkũ Mombatha igũrũ rĩgiĩ ũrĩa makoretwo magĩka igerio ciao mĩtaratara-inĩ yao mĩerũ ya igerio mathukuru-inĩ, oro hamwe na ũrĩa ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩmarehera thĩna wa meciria. Mimi naitwa David Lukoe, mimi ni mwanafunzi chuo anuai cha Kenya Coast, nafanya kozi ya stashahada ya utangazaji. Katika mtaala huu mpya wa ukutahini kuna mtihani unaitanga SIDAC. So kama haukufanya mtihani March na April, itakulazimu ufanye July August. Lakini hautafanya mtihani huo kama haujafanya nini, haujalipa karo ambayo inayohitajika. Thomagira haha Technical University of Mombasa, kuringana na maundu maigerio ta thikũ ici kwĩna maundu maingĩ marathiĩ na mbere. Thaingĩ nĩ ũrathoma, andũ angĩ ona niĩ thaingĩ nĩ wamenya ndũngĩtinda ũkĩhoya mũciari mbeca, koguo onawe ũgathiĩ ũkeyethera, koguo ũgakorwo na a lot of things iria no ona bado nĩ ũrahaso. Maroiga thĩna ũyũ ũtũmaga maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, kuona nĩ nginya ũrĩkie kũrĩha bithi nĩguo wĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwĩka igerio. Hauwezi enda katika kiwango kingine kama mtihani wa nyuma haujafanya. So hapo utakuwa uko na stress mingi na msongo wa mawazo. Maroiga ũngĩaga gũkinyanĩria kĩro ici ndũkoragwo ũkĩheo kamweke ga kũhumbwo thũmbĩ ya kũrĩkia mathomo maku. Nĩ wamenya ona mũciari arĩ na maũndũ mangĩ aracugurĩkĩra nginya bithi gwethera, na ũrakora ndũrĩ nyika kwanyu, koguo mũciari aragwethera na bado nĩ arethera acio anini gũgũkĩra. Oho makĩongerera naguo thĩna ũngĩ mũnene ũrĩa marehagĩra mathĩna ma meciria nĩ kũgwa igeranio, makiuga wagwa kĩgerio kĩmwe mũciari acokaga mũndũ akarĩhĩra, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ mũrigo mũnene. Endapo utaanguka unit moja, I say unafaa urudie, na ukirudia unit moja college ni 1400. So sisi kama wanafunzi hiyo inatupea changamoto, na watu kirudia tunarudia ikiwa umepata chini ya alama 50%. Sasa ukiletewa matokeo na uone unit moja umeambiwa not competent, so hiyo inamaanisha utakuwa unarudia mtihani. Sasa tuseme kama umeanguka mitihani mitatu, so itakuwa ni 12,000, au wengine hata wengine uanguka mitihani zote hizo 6 ama 7 ama 8. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kabi-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KENHA nĩ ĩgathĩkĩte mĩhĩnga kana bumps itũũra-inĩ rĩa Korompoi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga kũrĩa Kajiado, na ahũthĩri a barabara ĩyo nĩ matũgĩrĩtie mwerekero ũcio makiuga mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka nĩ ĩkũnyiha, matereba nao makĩendwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Mĩhĩnga ĩyo ĩgathĩkĩtwo thutha wa mũtino ũrĩa wĩrĩga gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 8 ciumia 2 thirito ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena wa Korompoi barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Namanga, mũtino wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8, mũingĩ wa gũkũ matũrĩte na mateta ma mĩtino kũhanĩka gũkũ na aingĩ gũte mĩoyo yao barabara-inĩ ĩno. Kwa sababu ajali zimekuwa mingi sana, watoto wa shule wamekufa hapa, watu wa barabarani wamekufa wengi. Kabla kama kukua na bumps, ajali zimefanyika mingi sana hapa, mpaka kila mtu anakuwa na wasiwasi. Hata unapata hata kuchukua gari kuenda, kama unaenda Kitengela unaogopa juu unaona anytime unaweza pata ajali. Na thutha wa makaya mao ma ihinda iraya makuga magathĩkĩrwo mĩhĩngo ya barabara kana bumps, rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩra, kũrĩa maugĩte nĩ monete ũgarũrũku na rĩu mĩtino nĩ nyihĩte o hamwe na ngari kũnyihia thimindi ũkĩringithania na hau kabere. So lakini saizi tangu tuwekee bumps imetulia kidogo, lakini bado haijatosha, so waongeze. Hii imetusaidia kwa hii muda wameweka, lakini waongeze bado. Kwa size hiyo kama pale hivyo nyuma accident
tunapoteza watu hivyo hivyo. Kwa sai kuko sawa, bumps simetusaidia. Saizi tunaona wamekuja wakaweka hizi bumps na saizi at least gari zinaenda polepole saizi. At least saizi inasaidia. Gari zilikuwa zinapita hapa mwendo wa kasi sana. Hii ndio ilikuwa kilio yetu. Gerifotera Inoro FM kuma Korompoi Kajiado ya Irathiro getwo Wacuka wa Kiari. Thaa igĩrĩ iraĩtũkia ndagĩka kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutũgĩria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Murata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Kama kanethiru. Hai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no kĩrĩa chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũkia nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũkia nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Yena mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka uyu. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Muikari wa Murang'a matora maria marigiceirie shesheni ya Inoro FM ruturiyo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro. Ni nagũtangĩrio gwĩkĩre gũkwĩra karibu sana twĩ irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ. No arahũkire mwathani arogathwo ukire haria hothe uri karibu sana na uranyitanira tha ici na ithue Ngai arokurathima na arogwika maundu mega wi guku bururi-ini ona ningi wi nja ya bururi ona wi silent listener. God do you good. Ni ngetwo na wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire ona ningi akandokoria Njoki wa Ndung'u ni ndakuona MC Samuel Ngati ona Joseph Gathu ni ndakuona ona Gilbert Kamanga ni ndirakuona tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kĩmũrĩ Inoro ona kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ndona ruse wa ito wa kahindo akijira na wakuma kuria Puea Odel na Ikuru na Puea fraternity yothe matogetio ni VC wa Professor wa Ngari mwa irathimo cia Ngai na ona ningi aria othe makiutaga wira nao na ukaigarathimo my brother tukiora mwarimu gwaja for your ordination service. Thank you so much. God bless you and do you good. Githana wa mitanato ni ndakuona thank you, asante sana. Urathimo ni mwathani tugithi na mbere na kumaniria gitao waru Ngai wira ni wira. Asante sana. Ona ndona Zakari wa Ndaru akijana muganire pore kuri athoni yake akasuku Jororoko family ya Jacob Mwaura hiyo ne gutigwo ni mutumia wake Miriam wa Njiro Mwaura kana shosho wa Monica uria urahurukire muthenya wa ira Saturday. Pore sana kuri family yo mahinda maya marito makieha ona maithori muhunjia Mwangi Macembe wa kuria Githabai ukanjira wi mitambo-ini thengio muno mwarimu Kimitu wa Muriu kanjira mathio atwe mwe mwarimu Jago ni kuria Kagira Kandara thengio muno makiria. Asante sana. Ona Eunice wake manda kuona Helen Ignatius ona Ndagitari Paulo Kevisho thengio muno makiria. Rajera we kanitha-ini geithia shirika othe na asante sana. Ona mundu gwitwo Sakeja na family yake Risho wa Jau ona kanitha wa KAG makirathimo muno makiria ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. No ndiraririkanio horo wa njohi iria koretwo ikendio kuria na birithia kuria Kevi Police Station muthenya wa Sunday twanirira uhoro wa njohi kuria Riverside Estate ya Kimunyu Shopping Center na ni mwaka-ini wa Juja na Gatundu South Vagi ona ciana cia thukuru na thigari cia Kevi Police Station taudero twagwetire uhoro ucio Sunday ate borithi mokirio mande na matire macoka na umenya tumumurikite nginya nyue borithi ya Kevi Police Station tumumurikite muno tondu riu njohi tutigukirekereria githi na mbere na guthukia andu na ciana cia andu na ni muramenya wega na ni muyo uhoro ucio na ni muonekaga hau riu inyue riu twi hana inyue hakwa hana inyue tukumurora wega muno makiria na tumubare eni mwaniki wa Kivara gavana okoiga maimu wanyu Joyce Wangui Kivara ni murwaru akomete thibitari Nyeri Ngai uri honanagia muhonie. Jeff Muna promise asante sana. Tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kĩmũrĩ Inoro
na tukiambararia wa theru na hatiri ndungi na no ndira kuririkania riu turete kwambia gutara ndagika 300 ciaku cia gukware mbeca no korwo na kindu muko no hote gwitindika maundu maku maria makwamite kana na thukuru ni racokwo kuma rucio riu school fees mafuku uniform na maundu maria mangĩ riu ni wega wibange guko kwina ngiri ciaku 300 urathi haria huragira thimu-ini *272*1# ukahinya *272*1# ukarumira makinya maria gutaririo 300 ni igwetereire mbeca baribari ni ngugwetera eni nane kwa Inoro guku mucie naguo ni wotugi no tana na nguririkanie kuguthuka kuria kwa Wingu ni tondu riu kuria kwa Wingu ni urakuona vashireri materefani athomithie wega mena ugi no menyo no tauku na ningi wahuthira Wingu ni uraheo cashback na urathie haria Play Store kana App Store ka download app ya Wingu kana ugatuma SMS kwa Wingu kuri 20425 na nikio turaiga Wingu let's go. Riu tuigire ngerekano-ini na twina kihunjio ni tuko tukihunjire na muthikabu wa kanitha wa ICK Diocese ya Nyahururu Right Reverend Samson Gashathi. Riu gikare haha no rie muri haha guku ni kwa Inoro mucie no wotugi no tana getoine Jehova ni rio ritwa riaku. Oh hallelujah. Raruse mwagi Jehova ni rio ritwa riaku. Monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nilio ritwa riaku we monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nilio ritwa riaku mawiko maku ni makugegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero ituĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩhinga kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene kubarikiwa nayo Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita
Naturaga ndege tumumu Kyoyanda kokeaka maitho Kiugagera mbeshiro wamu Oneo yalio njĩra yaku Mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ Kiuga gethambe Jorodani Oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Nĩ gũcaika na gwĩtia raini ya matu-inĩ Shesheni hakuhĩ nawe Ndarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ Ndaoneire kĩgongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Cio iria ndatũire njohetwo Ngaganayo ngaga mwĩhoko Ndoreirwo kĩgongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Ciugo ciothe nĩ woraga Narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete Ngwĩyoneire na maitho makwa Ũguo ndĩna ũira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kũhonania nĩ ũhonanagia Kuohora nĩ wohoraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Wewe mũnene wa ita Jehova Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩma na ti itherũ Jehova wĩ hinya na nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga maingĩ na manene ona magegania nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamonekanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene uga ameni nĩ tondũ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe
tamaka are na rithe witu ni Jehova urathamaka kana tiguo John wa Kahedimeni na Monica Mamzwini ndirona ashirika guku na haria hothe ori na haria hothe gutinda Ngai akurathime agwike maundu mega ona wa mutonya thegio muno makiria na mwathie kuria kuba mutungatiri wa ng'ombe Githii ndumoke tene na kuo Karen riu turatarathiko Ngai akurathime no wa mutonya geithania kuria Aprats ona to uguo ningi tugigethie na mbere wega muno makiria na tugihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na Senator Jimmy Kiruhi wa kuria Kayore Junction. Asante sana na to uguo ningi guku kwa Inoro aria meng'endo-ini muthie wega mukinye wega na Ngai amurathime na mwike maundu mega na muhotanire na kwagira muno makiria maundu-ini mari mothe ona muigai wa munyu wa fresh. God bless you Muthee Mwangi Jogo akajira Bishop Gekei urokomete na West Hospital ahone na ihenya in Jesus name. Ona jaba makutano thegio muno makiria ona Canon Dr. Kinago geithia Cristiano the muthenya wa umuthi na Ngai ake marathime na meke maundu mega. Fish fraternity othe mamukire ngeithi ciakwa mutogotio na patron wa nyumba na Jeffrey Mungai. Asante sana Mama Rion thegio muno makiria. Tureta kwambia gutara ndagika ngiri 300 ithie urathie haria thimu-ini yaku haria uhuragira thimu kahinya *272 *1 hash *272 *1 hash ukarumira makinya mario gutaririo ngiri 300 cienjira na gurikania rebesha tigatha kwa remote kizime 18 ni tukienega telefoni BCLB license number 199. Oh yes, guku ni kwa Inoro muciĩ watu ginotana na nĩ harĩ na muthuri ũyũ matũraga na mwari na muthuri ũyũ nĩ endete mũirĩtu ũyũ wake muno makiria ona mũirĩtu ũyũ nĩ endete ithe muno makiria na gũgĩkinya atĩrĩ ũyũ Beni Ndung'u tarora gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngei turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya
Otugi waku uria unyigiheire ni ugegagia ngoro yakwa oro muthenya. Asante sana. Tugithie na mbere tagwo Ben Ndungu guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana urathimwo ni mwathani uri haria hothe uri eni na Ngai agwike maundu mega tugitwarana wega tukiambararia utugi wa Jehova uria tuingihiire uria wi muingi tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni aritha. Ona ndona Priscilla Mwangi akijira kwa mami Navu akigwetwo mwarimu Iva kuria gathaithi thengio muno makiria. Ona Dr. Gashawa Harifam Pharmaceuticals kuria Rivaroli asanti sana na geithie maito anyunyi na wa David kuria Githumu Karangi Village arathimwo muno makiria maundu-ini mari mothe na tugithie wega na mbere ona gwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani tukihoyaga hinya no hoti ona Ngai aririkane arutwo riu marathagathagwo macoke thukuru kimia turorete tamu ya muthia Ngai amonekane na toguo ningi uririkania kwina ngiri cia kumagana matatu ririkane mathano marathonga turorete kwambia gutara ndagika na ni kuria kwa rebesha kwina bia ciaku *272 *1 hash *272 *1 hash orumirira makinya maria ugutaririo na ngiri magana matatu na ni mbeca bari na nigugwetera rucini ruru wa umuthi igucenjerie na iguthakaririe muturire na maundu-ini mari mothe kwagire na Ngai mbere na tuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu Ngai ni mwega ni tondu ni mutugi ni tondu ni arumbuyagia andu ake ni tondu ni ahotanagira andu ake ni tondu ni munene na ni ari hinya na ni atuhotanagira maundu-ini mari mothe tugutiganiire haria muiritu mena vava ni amwendete ona muiritu ni endete vava muno na tondu muture wi miambato na miikuruko muthuri ni arwarire muno makiria na arwara akiatiririo muno ni mwiri nginya muiritu akiambia kurigwo muturire wa vava wao koimirira ku na toguo ningi agita mutungatiri wa kanitha oke na nigetha mahoe na vava wao na ndia mutungatiri akinyire akorire muthuri uyu akomete gitanda-ini giake ona akomeire miuto iri na toguo ningi ni hari na gita ikarirwo ni mundu kiari hau hakuhi no riri wa muthuri uyu na mutungatiri uyu agiciria ati muthuri uyu ni akwiritwo ni aroka gucera na nikio imana gitari gikarire ni mundu na muthuri uyu akira kana mutungatiri uyu akira muthuri uyu ndireciria ni ukwiritwo ni ngukorwo giuka muthuri uyu akimwira aca akimuria ta njira wiu mutungatiri uyu akiuga ni mutungatiri uria mugeni kanitha-ini wanyu uria thomaga na gikimthi na mbere mutungatiri kumwira ria nyoni gitari gikarire ni mundu ndeciririe hihi ni uramenya ni nguka gukuona na muthuri ori mwakiuga giti ni mana titheru na akiuria mutungatiri no witikirio hinge ucokia murango na mutungatiri akigega na agituika wa gucokia murango na ni atirire muthuri akira mutungatiri ndire ndera mundu ona umwe uhoro uyu ngwenda gukwira ona muiritu uyu wakwa ndaui na akimwira atiri muturire-ini wakwa wothe ri ndire ndamenya kuhoya kanitha-ini ona ndoka ri njigua mutungatiri akiaria uhoro wa mahoya no ndinyitago naki na nginya gikinya handu ngitiganiria uhoro wa kugeria kuhoya muthuri agithi na mbere na akimwira atiriri no niguo akinyire muthenya umwe ndari na murata wari wakwa mwega muno makiria na ni anjiririe ati ihoya ni undu muhuthu muno na ni uhoro wa kwaraniria na mwathani na akirwo atiriri wenda kumenya kuhoya ri ikarira giti ucoke uige giti kingi mbere yaku na witikitie ri ona Jesu ikaire giti kiu ki mbere yaku no ririkane atwiri ati arikoragwo na ithue mahinda mothe nginya mahinda ma marigiririo ambiriria kumwariria coka ukiaria ugathi na mbere na kumuthikiriria na muthuri agithi na mbere akira mutungatiri ati undu uyu ni ndageririe na ni ndiwendete muno makiria na ni ndiwikaga mathaa maingi muno muthenya no mwaka ndimenyerere muno ni tondu muiritu wakwa ngenyona ngiariria giti hihi no amake muno
kana eciria ndina thina wa meciria na arigwo ni atia. Na mutungatiri akihutio ni rugano rwa muthuri uyu muno makiria, na kira muthuri uyu athi na mbere na kuhoyaga na akihoya nake na akimuhaka maguta na agicoka kanitha-ini kuria imite. Motuko mere mathira, moiretu uyu agita mutungatiri na akimwira ati baba wao ni ahurukite. Mutungatiri akimuria baba wanyu ni arahurukire na thayo. Moiretu akimwira ndiria nyumire mucie kindu ta thaa 8 ni ajitire gitanda-ini giake na njira ni anyendete na ni ati ndacoka kuma wira-ini ndambukora akuite. No he kindu gia kugegia muno korire kiamakia muno makiria. Ni tondu baba atanakua ri gucirio kahora na igirira mutwe wake giti gitakoragwo ikarirwo ni mundu hau thiini wa bedroom yake. Na akiuria mutungatiri, mutungatiri ni kuga atia? Mutungatiri akiita maithori na akiuga atiriri, na rikorwo ithuothe no tukua uguo, na rikorwo ithuothe no tuthii uguo, na rikorwo ithuothe no tuhuruke uguo. Endwa akwa thiini wa Mwathani rucini ruru wa umuthi, no muhaka tutige kwigiiraga na gwithumburaga na maundu na iundu. No twihoke Ngai atuheage kiria giothe tubataire. Kiria magaga we akamahe. Muruna mwari wa ithe witu, kwihoka Ngai guku gutiukaga uguo ni uhoro wigie kwirutaniria na kugia na witikio. Ndukorwo ni hinya, andu magakuona bata waku, magakuona umithio waku, magakuona maciaro maku, magakuona magakuona ati weta wi mundu kuri. Muruna mwari wa ithe witu, ndukae gutiganiria. Thie na mbere na kwihoka Mwathani, thie na mbere na kurumirira Mwathani. Matua itua matioe gutiganiria, onawe utuike wa gutiganiria. No muhaka witikie, no muhaka wihoke Mwathani, no muhaka wirekererie Mwathani. Muruna mwari wa ithe witu, ndukehoke githomo giaku, ndukehoke mbia ciaku, ndukehoke wira waku, ndukehoke mwendo waku, ndukehoke murata waku, ndukehoke muthuri waku, mutumia waku, ndukehoke cekeri ciaku. Ni tondu maundu macio mothe ona arata ku amehoka no magagutiga. No wihoke Ngai biu. Muruna mwari wa ithe witu, tuturagio ni gwitikia no ti kuona. Tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho, aria thingu maturaga ni tondu wa gwitikia Ngai. No muhaka twitikie Ngai. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Twitikie Ngai biu, tumwihoke na tumwitikie ta muthuri uyu, tumwirekererie nakio kiaturuirire bara citu, tumwihoke nakio kiaturumbuye. Wihoke Mwathani biu, thie na mbere na kuhoya ndukanoge, thie na mbere na gwitikia Ngai ndugatiganirie, thie na mbere na gweterera Ngai, thie na mbere na kwihoka Ngai, thie na mbere na kwira Ngai akurumbuye na akuruirire. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru, uga ameni. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni Ng'ang'a wa Njoroge ni arehariria ithaa rikihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na mamwe mamo nĩ atĩ arutani kũria thirikari ĩrekererie mbeca cia gĩthomo rĩrĩ mathukuru marambia kũhingũrwo rũciũ. Thibitarĩ wa Narok kũria mũingĩ gũtambũra mĩrĩ kenda ĩrĩa ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ĩyo ĩtarĩ na ene. Na macibu arĩa marũgamirio wĩra kũrũmĩrĩra njohi ya thumu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ megũcokio wĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩkĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
muciĩ wa tũginotana. Oh yes, one haha Sara wake munyene Jehova uratha makano ririkane toro kuhunjeria rwimbo rukirikia ni Bishop Samson Gashathi ni ukorwa gituhunjeria rucini ruru rwa umuthi na toguo ningi star 272 star 1 hash bia ciaku 300 ci haha. Kubarikiwa nayo. Ni Jehova urathamaka thengio muno Sara wake munyi guku ni kwa Inoro muciĩ-inĩ wa Tuginotana
ene matwetekie Ngai biũ na tũmwĩhoke maũndũ-inĩ marĩ mothe kana tiguo Blessed Paul Ndung'u na andũ a Njogu-inĩ Tetu Nyĩrĩ marathimwo na Esther Mũigai na Mĩrĩ Mwangi ona arĩa mekũrĩa kwa YouTube Jerry Susan Ezroni Bogu Arĩcho Njenga ona David Dumia wa nĩ Ndoge wa Ratema Travels Kelvin Masharia Kenneth Kiariari Ezekiel Taki asante sana. Haya ni arĩa maratũrorera nginya kũrĩa kwa YouTube kina Dorcas wa Jiroshege asante sana na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera na kũririkania rĩu tũgĩtara ndagĩka kũrĩa kwa Rebesha 300 nĩ igweteire *272*1# ũrũmĩrĩra makinya marĩa gũtarĩrio na weterere 300 nĩniĩ ngũgwĩtĩra na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inoro Noro rathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgathwo na rĩa mbarario na kumio na gocagwo na tũgagĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ atwenda na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ mwĩhokeku tene na tene na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ reke tũigue kĩhunjio na Bishop Samson Mbũrũ wa Gacathi wa ACK Diocese ya Nyahururu. Ndakwĩithia mũno mũthikĩrĩria wa Radio Inoro FM na programu ĩno itũ twendete mũno ya Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Samson Mbũrũ wa Gacathi, Bishop wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda tũgane ciugo nguhĩ mũno rũciinĩ wa ũmũthĩ iria Mwathani ekwenda twarie hamwe nawe na ciukuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu mũrango ũcio wa mbere na mũhari wa 7 ũrauga atĩrĩ, Jehova nĩ mwega, nĩwe kĩhingo kĩrũmu hĩndĩ ya mathĩna, nĩ atĩanaga na arĩa mamwĩhokete. Ciugo icio nĩcio ngwenda twĩcirie rũciinĩ wa ũmũthĩ iria Ngai witũ atũharĩrĩirie. Reke tũhoe. Mwathani, thengiũ nĩ ciugo ciaku, ciugo ciaku ci hinya, ciugo ciaku ci muoyo na ciugo ciaku nĩ iriũkagia. Nahoya Mwathani ũthikĩrĩria wakwa gĩthikĩrie ciugo ici irehe muoyo kũrĩ we ona kũrĩ arĩa othe ithe witũ maikarĩte na magĩthikĩrĩria programu ĩno njega Inoro FM thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Thikĩrĩria wakwa, ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu nĩ rĩmwe rĩa mabuku marĩa ma anabii arĩa anini mũno metagwo the minor prophets. Nĩ ibuku rĩna morutani manene mũno marĩa tũngĩruta namo kuuma kũrĩ ndungata ya Mwathani mũnabii wetagwo Nahumu. Mũnabii ũyũ wetagwo Nahumu airwo rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa riugaga kũmanĩrĩria, na rĩtwa rĩu nĩ rĩgũtũma tũrwanĩrie ũmũthĩ tondũ ciugo icio ciĩ hau ciandĩkĩte nĩ ciugo cia kũũmĩrĩria ngoro citũ ona kũhe hinya mũkristiano. Maandĩko maya mandĩkĩtwo hĩndĩ ya mũnabii Nahumu aragia, mandĩkirwo hĩndĩ ya guoya mũingĩ mũno ona ya kũhinyĩrĩrio, mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciahinyĩrĩirio mũno nĩ Asuriata arĩa mathamakaga bũrũri na makamahinyĩrĩria mamanyitĩte mĩgwate. Mahinda macio marĩ bũrũri ũcio mahinyĩrĩirio mũno nĩ Asuriata, maandĩko maya makĩaria mũnabii arorereirie bũrũri ũcio wa Asuriata na akarora mũno Nineve ĩrĩa yarĩ capital city ya Asuriata nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria, gũthĩnia na kwaga kũmenyana na Ngai. Na kahinda ka mĩaka ta 100 mbere, Jona nĩ ahunjĩtie mũno ũhoro wa Kristo, ũhoro wa Ngai na akamarĩria ũhoro wa kũgarũrũka kuma wĩhi-inĩ ona ũhoi wa Ngai ingĩ na ciĩko iria mekaga citarĩ cia ũngai. Nahumu akĩaria na ciugo ici arorete ũhoro wa Nineve kũhagũranio na nekaga hinya na nĩ yakinyire handũ ha kũhagũranio nĩ andũ metagwo Babiloni. Mũthamaki wa Babiloni akĩhinyĩrĩria andũ acio Asuriata na akĩmomora hingo ciao na hinya wao onelele wao, na agĩcoka akĩmomora na agĩtũma Nineve itũũra rĩao rĩrĩa matĩĩte mũno rĩgwe. Ũhoro ũrĩa mwega mũno wandĩkĩtwo ũroreirio kũrĩ Juda, na Nahumu akĩandĩka akauga ikĩrĩ Juda na Jerusalemu arĩa mathĩnĩkĩte mũno hĩndĩ ya Asuriata na kũhinyĩrĩrio mũno nĩ Asuriata. Nahumu akĩmandĩkĩra ciugo ici, akĩmaria ciugo ici na njĩra ya ũrathi, na nĩ ciugo cia ciira wa Nineve. No thĩinĩ wa ciira wa Nineve hagoka ciugo njega cia kũũmĩrĩria ciana cia Isiraeli, ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kũhe andũ a Ngai mwĩhoko ona hinya. Nahumu 1:7 yugĩte wega mũno atĩ Jehova nĩ mwega, nĩwe kĩhingo kĩrũmu hĩndĩ ya mathĩna na nĩ atĩanaga na arĩa othe mamwĩhokete. Ici nĩ ciugo cia kũhe hinya andũ mahinda marĩa me thĩna-inĩ ona ruo. Nineve ĩkĩrorwo na maitho ma Ngai na akĩrekererio kũrĩ Babuloni mamĩgũithie. Harĩ ciugo ci gatagatĩ-inĩ kau ciandĩkĩkĩte thĩinĩ wa Nahumu 1:7 wega wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega, wega wa Ngai nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mũtugi ona Ngai nĩ mwĩhokeku. Maũndũ matatũ tũngĩrama tũrute hau nĩ
nĩ atĩ Ngai nĩ mwega. Wega wa Ngai ũhana mũtugo wa Ngai, tondũ Ngai witũ mũtugo wake nĩ kwagĩra. Ngai witũ ndacenjagia gwĩtwo Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũragerera. Ngai witũ tũroge Ngai nginya hĩndĩ ya maruo-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mũteithania, Ngai witũ nĩ mũmenyereri, Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩ ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ wega kũririkana atĩ Ngai witũ ndatũrekagia, tondũ mũtugo wake nĩ wega. Ngai witũ nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe wega wake ndũrĩ wacoka thĩ. Ndĩrakũhoera mũkristiano na mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ ũthikĩrĩrie ciugo ici, ũririkane atĩ wega wa Ngai ndũcenjagia. Nginya hĩndĩ ĩrĩa twĩ ruo-inĩ na maithori-inĩ, Ngai nĩ mwega. Ona matukũ maya tũkũrora bũrũri witũ ũrĩa wĩikaire, rĩmwe tũkũria tũkũrora nako, Ngai ndaehereirie gĩtĩ gĩake kĩa wega, tondũ mũtugo wake nĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa Ngai ũcio mwega, wĩhokeku wake, hinya wake, ona ũnene wake no wonekaga. Ningĩ kũhoya mũthikĩrĩria wakwa, ndũkareke maũndũ marĩa makũrigicĩirie makũhinyagĩrĩrie matũme wehere kuona wega wa Ngai. Ona wega wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũragerera, tondũ thĩinĩ wa macio mothe no kũgama tũrĩa igũire. Ona ũngĩnjũraga niĩ no ngũkwĩhoka, ona ngĩkua ndigagũkwĩhoka Ngai ũcio, tondũ Ngai ũcio nĩ mwega na ndacenjagia gwĩtwo Ngai. Wa kerĩ, Jehova nĩwe mũthiriko mũrũmu hĩndĩ ya mathĩna, na mahinda macio ma mathĩna tũrona Ngai aheanĩte ũteithio. Ngai ndatweheragia kũrĩ mathĩna, Ngai ndatweheragia kũrĩ maruo, Ngai ndagagwĩtwo Ngai rĩrĩa tũrarĩra. No thĩinĩ wa ruo rũu na thĩinĩ wa mathĩna macio, thĩinĩ wa ihuho icio ciothe na ihuhũkanio, nĩ atũheaga handũ ha kwĩhitha, tondũ we nĩwe wĩhitho witũ hĩndĩ ya mathĩna. Hĩndĩ ya mathĩna Ngai nĩokaga, na mathĩna mokaga kũrĩ andũ othe. No rĩrĩ, hĩndĩ ya mathĩna Ngai witũ nĩokaga nĩgetha atũmĩrĩrie na atũhe wĩgitio. Gũtirĩ kĩndũ kĩahota kũmenya he andũ tũngĩteng'era, na he mũndũ tũngĩteng'erera hĩndĩ ya ruo rwitũ na ũgwati witũ, atũhe ũhotani ona atũgitĩre. Thikĩrĩria wakwa, ndiũĩ ũteng'eraga kũrĩ ũ hĩndĩ yaku ya mathĩna na maithori. Ndiũĩ kana ũteng'eraga kũrĩ arata aku, kana ũteng'eraga kũrĩ njohi, kana ũteng'eraga kũrĩ mũndũ wa thĩ. Ũmũkena nĩra mateng'eraga kũrĩ Ngai, tondũ nĩwe mwĩhoko witũ. Thaburi 46 yoigĩte atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe wĩgitio witũ ona hinya witũ, no ũteithio witũ hĩndĩ yothe ya mathĩna. Reke tũteng'erage kwĩ Jehova, tondũ nĩwe wĩgitio witũ hĩndĩ yothe ya mathĩna. Naguo wa gatatũ nĩ atĩ Jehova nĩoĩ na nĩatĩanaga na arĩa mamwĩhokete. Arĩa mehokete Ngai, Ngai nĩamoĩ, nĩoĩ marĩtwa mao, nĩamathikagĩrĩria, nĩamateithagia, na rĩu ningĩ nĩamaheaga ũhotani. Ningĩ kũhoya wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrata wa Mwathani. Arĩa mamwĩhokete Ngai nĩamakuaga rũĩ-inĩ rwao. Johana 10:14 kuuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrĩithi mwega, nacio mbũri nĩciũĩ mũrĩithi wacio. Ngai ũcio mwega nĩoĩ na nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciake, nacio mbũri nĩciũĩ mũgambo wa mũrĩithi wacio. Ngai arotũteithia kũmenya atĩ ũcio ũtwĩtaga no ũcio mwega, onake nĩakenaga nĩ ithuĩ tũmũtĩaga, na tũgĩtĩĩa Ngai nake nĩatũtĩaga. Rekei tũkuhĩrĩrie Ngai ũcio mwega, Ngai ũcio mwĩhokeku, ũcio mwĩgitio witũ hĩndĩ ya mathĩna, na tũtuĩke arata ake na tũmwĩhoke, tondũ acio mamwĩhokaga onake nĩamateithagia. Thutha wa ruo nĩ kũrĩ gĩkeno, thutha wa maithori nĩ kũrĩ gũtheka, thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ muoyo, tondũ maithori acio mamwĩhoke. Nĩ kũrĩ muoyo tondũ maithori, tondũ maithori Ngai thori, tondũ maithori nĩamaheaga, tondũ maithori muoyo nĩamaheaga, tondũ maithori nĩamũrathi, tondũ maithori na mwĩkeri nĩamũrathi, tondũ maithori wega, tondũ maithori yai na kiwega, tondũ maithori nya, tondũ maithori na kirathi, tondũ maithori ya mwĩkathi, tondũ maithori wega ya mwĩkathi, tondũ maithori mwĩkathi, tondũ maithori mwĩkathi, tondũ maithori na mwĩkathi, tondũ maithori mwĩkathi, tondũ maithori nginya mũbikathi, tondũ maithori. Na maũndũ-inĩ marĩ mothe atũrathime, atwĩke wega, tũrũmbũiye na tuonekanĩre na tũhotanĩre na tũnyamarũre na tũkinyĩrie wega wake, na akũrathime onawe Bishop Samson Mbũrũ wa Gacathi, na Ngai witũ arogathwo na kumio na barario, na tũmũgoce na tũmwĩtĩkie na tũmwende na tũmwetagĩrĩre, ona ningĩ tũmũgoce thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much uri harĩa hothe uri, na tũgĩtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere wega, na Ngai arogathwo. Thengio nĩ gũtũririkania ũhoro wa Nahumu 1:7. Na hena family ya Kabata kana Wagema Kaberit, ni matigĩtwo nĩ mwana wa gwĩtwo Charles Kamau, brother ya Gema Shiro Shiko na Jerry. Poreni sana family no ya Kabata kana Wagema Kaberit,
gutigwo ni mwana wa gwitwo Charles Kamau twamwe Kamau murwanyina nage Mashiro Shiko na Jerry poreni sana na mugie na thayo na mumirerio ni mwathani maundu-ini mari mothe na jari ndamwona akijira uhoro ucio na hatiri undu ngire une kuingira irungo ria muthia ria kanitha wa Kimuri kia Inoro ria gututwara wega o ginya riu gaturu gata kanitha na tafarira ya Kimuri kia Inoro rucini ruthengio muno yothite na bena gutwana hamwe na ithui uyu ni mucie wa Tugino Tana nie getwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na kuhe ndagika icio 55 ukorwo riu wagura vocha ciaku 300 ni gugukira nacio 3 ni *272*1# urumirire makinya maria gutaririo *272*1# 300 ni nie gugwetera Ng'ang'a wa Njoroge eguko karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthiete oro wega. Neguo. No ageithio muno. Muthuri witagwo ithe wa Kuria kana Eliud. Neguo. Akoragwo kuria gwitwo Murungaru na aramenyithia muthenya wa Sunday. Neguo. Muthuri tuhete gitio muno. Neguo. Ni no ndimwitire guka by the way. Neguo. Wetagwo mzee Kuria Komo. Neguo. Akoretwo ari muthuri witu wa kanitha kwa ihinda ria miaka mingi. Neguo. Ni akahayo retire. Neguo. Kuria kanitha ino yitu wa IC wa Kabata kuria DCC ite ya Murungaru. Neguo. Na pongezi sana mzee Kuria Komo atungatite ngwiciria miaka maita meri andi nayo. Haya. Mzee wa kanisa. Riuge kama lahu ma miaka yakwa ri. Ithe ndukio na muthuri ugitungatite miaka mingi. Mingi kaika kwanyu maritanaga na igana AIC. We ni mwambiriria. Riu no nginya kuhanda ituge. Na gutiga abanga wira na njira njega nigetha riu aria maroka kuerera riu arika ria kwa nachu angiakora kugirari koguo no tumetaga atia veteran. Ni veteran. Actually he is a legend. A legend. Ni ambiriria ya isi kuria gwitwo Murungaru. Mena retired Reverend George Guyo Kimani. Neguo. Muthuri tutite muno. Neguo. Ithe wa gitau mukurima ni akumumenya. Neguo. Riu acio nio ituge acio nio Kenyatta itu. Nio Nding'uri ni dynasty. Nio tarenda kugana ni dynasty. Arathimwo muno na kiritaya. Oh yes. Thengio no arathimwo. Asante sana. Ni thaa ithatu. Reke njaririe bururi. Asante sana. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka Inoro rucini. Arutani koria thirikari irekererie mbeca cia githomo riri mathukuru marambia kuhingurwo muthenya wa rucio. Thibitari wa Narok koria muingi gutambura mirikende iria ikoretwo mocarĩ-inĩ iyo itari na ene na macibu aria marugamirio wira kurumirira njohi ya thimu koria kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni megucokio wira. Minister Murkomen kuga nimeambiwa kuhusu chiefs. That one is being sorted. Nilikuwa nimekuwa briefed by county commissioner. We are sorting it. Our chiefs tumefanya hesabu ni kama haikuwa makosa yao. All those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? If you can generate policy, this house will be more than happy to turn it into law. Kaeria kaguo kasigo kanini katethiti mana tutura twetereire asukuru ni Jumatatu riu ni kando kuko gwakota ningurite ona ritari rathitene niketha ngwati gicinga njigiriri iguru ugo na ngamenyera gitikanje. Saizi tunaona wamekuja wakaweka hizi bumps na saizi at least gari zinaenda polepole saizi. At least saizi inasaidia. Gari zilikuwa zinapita hapa mwendo wa kasi sana. Hii ndio ilikuwa kilio yetu. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
twambĩrĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa macibu atatũ na anini a cibu atano arĩa marũgamirio wĩra kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra hathara ya ikuũ ya njohi cia thumu rĩu nĩ megũcokio wĩra. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte maabitha acio nĩ marutĩte wĩra wao wa kũnyita ekwĩrwo wa njohi icio ĩndĩ magĩcoka kũrekererio na igoti na bondi na kuma marũgamio wĩra matũũra ma Mũtithi na Kathiga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea amwe na Ngomongo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ matikoretwo na cibu wa kũmatungatĩra. Maabitha acio matigithirio wĩra kũrũmĩrĩra njohi ya thumu ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 20 mwena wa Kangai kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga mwaka-inĩ mũthiru. Nimeambiwa kuhusu chiefs. That one is being sorted. Nilikuwa nimekuwa briefed by county commissioner. We are sorting it. Our chiefs tumefanya hesabu ni kama haikuwa makosa yao. Walikuwa wanapambana na pombe lakini wakifikisha mtu kotini anaachiliwa. So sasa tukasema sio makosa yao, warudi tu kazini. So we are finalizing ndio warudi kazini. Si namna hiyo? Yeah, and tunajua challenge yenye tuko nayo kuna koti pia. Kwa like mheshimiwa amesema hapa, very unfortunate sometimes that watu unaenda mpeleka mtu kotini kabla hujafika nyumbani unapata hako mbele unashindwa ni ghost unaona kumbe aliachiliwa alitale kutangulia hapo nyumbani alafu anakuuliza chief sawa unasemaje bado uko na kitu ya kusema. Na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Engineer Gacoki Gĩtarĩ nĩ orotete maabitha borithi nĩ kĩroigĩte gũtiganĩria macibũ mbara-inĩ ya njohi cia ibango na ciĩko cia wĩkinaĩ. Oigĩte borithi makoretwo makĩgonderera wĩra-inĩ wao oro rĩrĩ mathĩtwo manyitanĩre na macibũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ. As mũtetezi wa wanyonge, this GAO team, chiefs and assistant chief, they serve in the hands of police. And I want to be very honest with you, Waziri. I have 3 cases. They know mtu anaenda anashika illicit brew, a chief anakuja anapeleka station, kupeleka station akistrago umesikia hawana bodaboda before afike Kilowea town vizuri, ule mtu ameachiliwa na amwambia chief bado unaendelea kusonga mguu. I know 3 cases. I tell you Waziri, our people are suffering. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa Narok kũrĩa thirikari ya kaunti ya Narok yugĩte kũrĩ na mĩĩrĩ 9 mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Narok ĩrĩa ĩtarĩ yagĩrwo nĩ endwa ao, na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio ũrĩtie bamĩrĩ iria endwa ao morĩte na njĩra cirĩ na kĩriga gwĩkinyia na gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo. Abitha mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio Francis Kio oigĩte mũingĩ wĩna andũ 14 kũgeria gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo ya na gũcaria endwa ao. Oigĩte ona andũ icio ciathira hatarĩ mũndũ wĩkinyĩtie nĩ mekwandĩkĩra igoti nĩguo maheo rũtha rwa gũthika mĩĩrĩ ĩyo. Rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Na mwalimu ule ogirwo ureagwo wega, mushara wake wongererekeire na 4,000. Oko nyuraigwa he thukuru iraheo mbia nyingi na ni thukuru ati itoikaine. Urenda kunjira haha thirikari ndire na record kana mathabu ndiwe ati thukuru icio itiriho. Last time ni mwe shukuru cia hingirwo tene tondu gutiari na mbeca cia gusustain ciana shukuru. Tondu ciana ni irahingura shukuru muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithu tungihoya minister wa githomo mbeca reke ciikirwo macukuru-ini. Right, na mathukuru makĩhingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ. Ngwatanĩro cia arutani bũrũri-inĩ nĩ ithingatĩte ministry ya gĩthomo ĩrekererie mbeca kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Arũgamĩrĩri a ciama cia KNUT na KUPPET moigĩte thirikari na thirĩ wao ũrĩa mararandũra wa mbeca cia gĩthomo kuma oro tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, na ciarĩ kaunti-inĩ ĩyo ningĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya hinya wa kũhũthĩka ĩgathĩke thitima mĩciĩ-inĩ nĩguo kũhotithia ciana gũthoma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ toria mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratumenyithia. Tuhote kũrelease nyamũ ciĩtagwo tension iria tũkoragwo nacio nĩ ũndũ wa wĩra tũraruta. Nĩ makĩria arutani 250 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga na marĩa maratindire kĩvaro-inĩ gĩa Kilowea magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte nĩgetha makavota gũcoka cukuru mũthenya wa rũciũ matarĩ na mathĩna maingĩ ma meciria. Ũmũthĩ nĩ tuorganizĩte macindano nĩguo arutani mahote kwĩharĩria kũhingũra thukuru mũthenya wa Jumatatũ korwo twĩ fresh. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a secondary kaunti ya
Kirinyaga niwe Njogu Mbui vindi no arimu marariruthani marakorirwo mabeo githomo tuge thirikari nĩ igeretie tondũ nĩ ireka kĩndũ kĩretwo retooling na nĩ ĩraritũrire arutani wiki ĩyo ĩrahĩtũkire harĩ na 5 centers in Kirinyaga county every sub county na arutani kuma all schools nĩ maretĩtwo maratũrĩinwo macoke mathiĩ matrain arĩa angĩ. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a cukuru cia mũthingi nĩwe Patrick Mwangi Kanayo niugĩte thengia wa gũkorwo cukuru igakorwo ikĩvingĩrwo mũthenya wa rũciũ arimũ anene megũkorwo magĩcemania na mathĩna matiganĩte. No thĩna ũrĩa twĩna nĩ administrators makĩhingũra mathukuru gũtarĩ na mbeca. Tũngĩũria thirikari o toguo marahotire kũrekereria mĩcara ya arutani mbere ya thukuru ihingũrwo ona capitation nĩ marekererie nĩ tondũ kũhingũra thukuru gũtarĩ na mbeca nĩ kuga thukuru ithiĩ na mbere na gũkomba indo na kĩrĩa marakomba torero kĩiguire mũrĩithi nĩ atĩ mbeca nĩ maranyihirie na koguo thukuru irĩ na mathirĩ maingĩ mũno na koguo tũngĩhingũrwo ũndũ tocio ũrĩ okuo nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene mũno na nĩ ũkorwo gĩkĩra principles both primary and secondary thĩna-inĩ mũnene mũno wa kĩmeciria o arĩa tũrageria kũrũa namo tũtigakorwo na mathĩna ma meciria. Ũndũ ũcokete ũkanyitwo mbaru nĩ mũruna wa cukuru cia secondary nĩwe Njogu Mbui gũkũ akiuga mathĩna ma no makorwo makĩvinga mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Nginya rĩu gũtikĩtwo kĩndũ gĩtũmĩtwo akaunti-inĩ gĩa gũteithĩrĩria arutani gĩa gũteithĩrĩria arutani anene kũrana kĩrĩa cukuru na twĩna igeranio kĩrĩa kĩmwe gĩgũkorwo gĩkĩritũ mũno nĩ kĩndũ kĩgiĩ arutani tondũ arĩa maratuĩka thirikari nĩ kwandĩka nĩ andũ anini mũno. Njĩtagwo Lucy wa Kariũki wa Morrison ndegwa uma cukuru yake andegwa ũgũkinya ũkũthima kinya matano ũkinye gwitũ kaeria kaguo gacigo kanini gatĩ thitima na tũtũra twetereire na cukuru nĩ Jumatatũ rĩu nĩ kando gũkũ gwakwa tani ngũrĩte ona rĩtari na thitene nĩketha ngwati gĩcinga njigĩrĩre igũrũ ũguo na ngamenyera gĩtĩkanjinĩ thomũgĩretwo CBC no rĩu thĩna ĩteithie twaciari ciana ciaheo homework tũrero tũke tũmarute nona rĩu tũna thĩna na tũtĩnginya mĩaki ya kumũrĩka mabuku. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nayo ndereti ya gũturanĩra igĩna ciothe cia basarĩ cia gĩthomo ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi na mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karabo Koome na spika wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula mendekithĩtie igĩna icio ineo ministry ya gĩthomo nĩguo gũtabarĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na njĩra ya waragania hĩndĩ aciari amwe marenda basarĩ ithiĩ na mbere kũramatwo nĩ atongoria thure makiuga matirĩ na ũma ciacokio ministry ya gĩthomo kana nĩ ikũmakinyanĩra kana nĩ ikũmakinyĩra nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau nake ũratambũrũkia riboti ĩno. Wathengi wa kũrĩkana gĩthomo cukuru-inĩ cia mũthingi bũrũri-inĩ aciari matibatiĩ kũrĩha bithi ngatho-inĩ ya mũthingi na cukuru cia secondary cia kũinũka aciari nĩ makoretwo magĩcoka mũhuko. Mũrigo wa gĩthomo kũrĩ aciari ningĩ nĩ ũcoka ũkaritũha ngatho-inĩ ya cukuru cia secondary cia gũkomwo oro hamwe na college na university. Bũrũri-inĩ gũkoragwo na mbeca cia basarĩ cia thirikari cia county abunge atumia minister ya gĩthomo kũhĩtũkĩra HELB oro hamwe na wabici ya president. Wathengi wa gũkorwo na mbeca icio ciothe arutwo nĩ makoretwo magĩthĩnĩka ũndũ ũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome endekithĩtie cituranĩrwo mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula. All those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? If you can generate policy, this house will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds and they'll go a long way in providing free universal education for our children. No kwĩna gĩkundi kĩa aciari mauĩte kĩgĩna kĩu kũhĩtũkĩra atongoria ao gĩkoretwo gĩkĩmaguna. Basarĩ imwe cikare kwa national government iria ingĩ cikare kwa county tondũ ithuĩ tarĩ ithuĩ aciari niĩ ndĩ mũciari hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kwa county twaga basarĩ nĩ tondũ wa vetting twathiĩ kwa national nĩ tuonaga koguo cimiena erĩ no iteithie aciari mũno gũkĩra cimwena ũmwe. Ya MP ikare ya MP na nĩguo gũteithia andũ ya MCA ikare ya MCA tondũ ĩngĩthiĩ kũraihu tũtingĩhota kũmĩkinya na hinya ĩkũrĩa national government. No mwena ũngĩ angĩ makĩenda mbeca ciothe cituranĩrwo. Ingiuga indo icio ciothe ithire tũtiga gũtindaga tumĩte governor thutha tũtiga gũtindaga tumĩte MP thutha women rep thutha mbeca icio ciothe cicokio thĩinĩ wa Ministry of Education ciana ciothe cikorwo cigĩthoma gĩthomo gĩa tũhũ gũtarĩ gũtuĩka tũrathiĩ kwarĩra mũndũ rũhi na nĩ magoti maitũ igoti rĩu tũrarĩha handũ ha cithiage kũu niĩ ingĩrecommend ithiage kũrĩ Ministry of Education
education nigetha ciana citu cikoragwo ciothe cigithoma equally. Kurigana na itemi ruhonge-inĩ rwa gĩthomo Elimu Bora Working Group na ikundi cia kũrora ihoto cia mũingĩ nĩ manyitĩte mbaru mbeca icio ciothe cia bursary cituranĩrwo. Often they receive meager amounts such as 3,000 Kenya shillings, which barely cover a fraction of their actual expenses. I think they are using this to buy political capital for the next elections or just to be nice and all that. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa ndũndĩ ya athuri a kĩama kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kabete nĩ igomithanĩtie anake arĩa merĩga kũrua hamwe na aciari a imwana iria ikũrua mwaka ũyũ nĩ gĩikaro gĩcirĩte meharĩrĩria ma irua rĩa mwaka ũyũ. Aciari makĩamũkĩra mwerekera wĩgiĩ mũtaratara wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ Gĩkũyũ-inĩ. O ningĩ athuri acio nĩ maiguanĩire na aciari acio kũhe imwana icio rika rĩa Gen Z wona ciarua mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki aratũmenyithia. O muthia wa mwaka athuri a ndundu ya Agĩkũyũ a kĩama makoragwo magĩtabania magongona ma irua na meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ manjagĩrĩria tene. Amarĩtwo njĩtagwo Mũngai wa Njaũ nĩgetha ona magĩcoka cukuru makorwo me prepared na magacoka mĩciĩ mathimere arĩa angĩ marenda kũrua atĩ nĩ gũrurithagio nĩ athuri na athuri maroraga ciana wega nĩgetha ona arimũ onao tũmehoyaga nao makanja ku prepare ciana nĩgetha twakinya gũcuruithia ciakorwo ci prepared na ikamenya atĩ nĩ ciakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu cukuru irorete kũhingũrwo rũtha rwa gatatũ, athuri aya magomithanĩtie anake arĩa merĩgĩte kũrua hamwe na aciari a ihĩĩ iria iratanywo kũrua mwaka ũyũ nĩguo maharĩrio. Atongoria a athuri aya makĩhoya arutani onao maharĩrĩrie arutwo aya kĩmeciria igũrũ rĩa kũrũgio ngathĩ ya mũtũrĩre. Tagwo Kamau wa Kĩmathi kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩ na mũthĩgi wa Kabete sub county ĩrĩa twĩna semina teno ya ũmũthĩ ya Boy Child. Thirikari ĩgatũteithia na aria arĩa megũteithia mwana wa kahĩĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma, kũmũtara maũndũ marĩa mamũikarĩre nĩgetha akorwo mwana mũkinyanĩru. Athuri aya marahoya gũtambũrwo na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya gĩthomo na ya maũndũ ma ũndũire nĩguo makahũrwo njeki magĩtabania magongona maya. Tirauga atĩ nĩ Boy Child tu tarĩ kũrĩ ona airĩtu mokire ũmũthĩ. Nĩ tũkũria thirikari through Ministry of Education na Culture ĩnyitĩrĩre athuri na ĩteithĩrĩrie athuri wĩra mararuta wa mwana wa kahĩĩ. Aciari nĩ maiyũkĩtie mataro na gĩthomo gĩkĩ rĩu makĩrĩgĩrĩra thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra arutwo aya harĩ marĩhi ma bithi nĩguo rĩrĩ mareharĩria gwĩka kĩgeranio kĩa mbere rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC na aciari makorwo makĩmaharĩria kũnyua rwenji. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Njeri. Thirikari ĩrũmbũiye ciana citũ na nĩgetha ithome nĩgetha nacio igatuĩka thirikari ya rũciũ. Nĩ mabatiĩ kuoya itemi rĩu mũno rĩa kũharĩria ciana na nĩgetha ona mathomo-inĩ mao makorwo mega na marĩ agima. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti kuma kũrĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ithatũ na njĩra ithiranĩte nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa inya. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyuiretha tugathoma Siraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex Ground Floor Room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka Mũikari wa Nakuru karĩbũ mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni na gũtangĩria ũguo ingĩre gũkwĩra nĩ kũ finish kumaro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Agetwo vwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire nĩ anyonekanĩire na akahotanĩra irũngo rĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ na nginya DJ Mark George Musapiri in the mix na toguo ningĩ nĩ atĩ gatagata-inĩ kau ũririkane atĩ rĩu ciatigaro ndagĩka 34 ngiri magana matatũ ngũnengererie ndagĩka 34 nĩcio ikuheranĩtie na ngiri magana matatũ rĩu nĩ ũthiĩ harĩa star 272 star 1 hash kũrĩa kware mbeca star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio shiringi ngiri magana matatũ nĩ niĩ ngũgũte Jake Kings Mwangi wakwa benda kuona wa mĩrĩ wa mũrũngarũ Jenny Njũgũna Mwangi Omare gũkũ acirika nĩ aingĩ mũno akanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ mokĩte na njĩra nene mũno makĩria na mũndũ kũnyonera mũthuri ũgwĩtwo Bernard Irũngũ ndĩmwĩtaga Irũngũ wa Rift amũgeithie mũno nayo ndakathĩni Irũngũ na famĩlĩ yake na marathimwo mũno makĩria Asante sana ona ningĩ tũgĩthiĩ na mbere team blessed and favored nĩ ndamuona ni masaa ya kufinish kumaro nĩguo mĩrĩ wa ithera roiga ona to ũguo ningĩ Mwororo wa Kamau nĩ ndamuona Daniel Kĩgoci nĩ ndamuona ona to ũguo ningĩ Lilian Basha Asante sana tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ tũkĩmũrĩkĩrwo tũkĩoka mwathani tũgĩtĩkia mwathani na ngũririkanie atĩ rĩu mĩgendere nĩ mĩhũthie mũno nĩ tondũ wahũthĩra Wingu aya nĩ matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku mena ũbacĩrĩri ona to ũguo ningĩ wahũthĩra Wingu nĩ ũraheo cashback na ũrabatara wenda kũgĩa na app ya Wingu gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store o download Wingu na kana ũtũme kiugo Wingu SMS ya kiugo Wingu kũrĩ 20425 nĩkĩo tũraiga ithuothe Wingu let's go Inoro shesheni hakuhĩ nawe eni gũkũ na nĩ kwa Inoro tondũ ndĩrona DJ Mark George Musafiri in the mix oh yes okay tũtukanĩrie eni arikana kinya kwĩna kĩonoko mita na thiri harĩa gũthũke harĩa ha star 272 star 1 hash ngiri magana matatũ ciĩ njĩra ndagĩka 30 cia tigara DJ Mark George Musafiri DJ Mark George in the mix. Nani mwingine wewe?
waragia na mundu ni wa methaia nawe okeku wa Ngai uturaga we murumu oria mahotanaga tea mundu wa methaia rimwe riria Jesu onire mutino we akue igerutwo mahoe mathikagwe magerio-ini itherũ kuoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha gĩkinya ĩrĩa wanangagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Yesotanambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithĩrie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria irangirĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti-inĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha ngĩkinya ĩrĩa wanangagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Wĩ mũcamo kathiraga wĩtwo tanogaga ũheani ũteiraga ngoro wĩranĩri ũhingagia igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũngĩũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩũmenya wĩ mũcamo kathiraga wĩtwo tanogaga ũheani ũteiraga ngoro wĩranĩri ũhingagia wĩ mũcamo kathiraga wĩtwo tanogaga ũheani ũteiraga ngoro wĩranĩri ũhingagia. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Haraya, kuwasagire rwaro-inĩ rwa ihiga.
Mac George Msapiri. Oh yes, in the mix na maundu magoka mari mega. Jeni Njuguna ni Meni Nanze Muge ni Meni. Ona wageshi waka vio asante sana tugithie na mbere na ikinya riria rio na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani maundu-ini mari mothe. Fauru wa Maguo Butchery Limuru ajira mwe mitambo-ini no geithanie muno ku Maguo. Na he muthuri wetagwo wa Mwiruti Benson. Ugeithike muno no geithanie kuria mwena wa Limuru na urathimwo ni Mwathani tugithi na mbere na kwihoka Mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe. Monica Muthenge kuzo yake Roda Kimani Samuel wa Shamataki ubotho bya gutuka rev kuria Moro PCA. All the best. Ona Reverend Wangeshi Ngumi mothe niguo aratuo mutungatiri kuria PCA Kenyatta Road na uko nitafika yeni niguo araondeino tigo tuo mutungatiri niguo araondeino mothe na akoragwo ari magistrate kuria igoti ria Gatundu na geithike muno makiria. Ona he mundu ajira arehariria ni Mwangi wa Mwacopa araria guthie IPC Karaji Church na mayoko ujira ni Dikonamo sinageithia anti yake Wangeshi wa Guthuko ari githima kuria gwaitu Karatina thegio muno makiria. Ona ni gukorwo mitambo-ini Monica Mamzuini ni ndakuona urathimwo ani amekuria kwa Facebook Jeni Njuguna thegio muno makiria. Asante sana Dan wa Wadu thegio muno urathimwo ni Mwathani uthiothe amigutana ndota ya Monica Mamzuini tagwo Wini Jerry Monica marathimwo muno makiria. Ciatigara ndagika 23 nigetha ngunegererie ngiri ciaku magana matatu star 272 star 1 hash ni othiri star 272 star 1 hash ni othiri na weterere ciringi ngiri magana matatu ni ngugwetera rucini ruru rwa umuthi. Tugithiaga na mbere ni wega ningi nguhe ici njega cia View Travel ni tondu riu thafari ciaku urabangirwo maundu magoka wega ugaikara wega na muturire ukagira wega muno makiria wahuthira View Travel guku bururi-ini nyanjara itiganite cia nyamu ona ndia-ini itiganite ona nja wa bururi makaura batatu kumahurira thimu 0703 254 mataririo mere urenda atia no renda guthie ku kungi makubangire na maundu maku moke memega muno makiria. Na ndietiga gukuririkania ici cia My Mobi ni tondu ni ukurumbuyo we wandikitwo ni thirikari na we fatara emergency road marahana nginya rwa ciringi ngiri 20 na ni undu muhuthu muno ni tondu rahura star 531 hash ukeyandikithia rungu rwa ndagika imwe ugetio ritwa riaku pero namba yaku kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku gia bururi weyandikithie hindo riothe na marihi ma ngombo no ni mahuthie tondu iraregwo kuma mucara-ini wa mweri uria urumireire. Star 531 hash ororiu My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Ni maundu maku makorwo maroretwo wega muno makiria. Shesheni hakuhe nawe. Na mwandiki wa thaburi ya 23 aragio horo wa Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga. Korwa ni mbeu njithe magiuga sa God ni mtunguya sita haso na sita bit. Yehu ni lead kwa mawamba zimerelax na anamabisha roho ya mine. Hunichapa manjia za para juu ya jina yake hata nikipitia machuo mgori. Za kukata manze sita tense. Juu wako na mimi mbaya. Kiboko yake ya uzito inanipea psych kwa raifu. Huniagushia bash ya nguvu mbele ya watiaji na mahaters. Hunipaka makoron na hazitakatika jo. Kweli nitamangaiza kinja yake mirere maze. Oh yes. Ngoko ni kwa Inoro. Nogio tura inaruru wa Team Godfrey featuring Travis Green. Nana Kikuyu cover. Ngawajoroge matukanirwo ndida kwire ngangani uri kurage kumenya maundu maya. Nara Kikuyu cover Yone Tony Cruz ane haria jiraga ngawajoroge ukifuka macho fukua magego magegania digehota gutariria daugane wega igere thiomi giri komi
ciothe itingĩigana taũgane wega Ngai ũrĩa mũhonia wahonia ũhonagia biũ taũgane wega Ngai ũnjũĩ ngoro gĩthima kĩa muoyo taũgane wega nĩkĩ ingĩkũhe we Jehova nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra nĩkĩ ingĩkũhe we Jehova nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra no njugire nĩ wega mũno taũgane wega no njugire nĩ wega mũno taũgane wega ũnjĩkĩire magegania ndingĩhota gũtarĩria taũgane wega igĩrĩ thiomi ngiri ikũmi ciothe itingĩigana taũgane wega Ngai ũrĩa mũhonia wahonia ũhonagia biũ taũgane wega Ngai ũnjũĩ ngoro gĩthima kĩa muoyo taũgane wega What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nĩkĩ ingĩkũhe we Jehova nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra no njugire nĩ wega mũno taũgane wega niĩ no njugire nĩ wega mũno taũgane wega nĩkĩ tuge wega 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 taũgane wega taũgane wega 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 taũgane wega ndauga nĩ wega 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 ndoiga nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩkĩ na manatitherũ ikĩgũthũkĩra tiga nĩ gũkwĩra nĩ wega thengio mũno rũu rwĩmbo nĩ Nara Bemba cover by Tony Cruz gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo Tugi no Tana kanitha nĩ wake mũrĩ kĩa Inoro tũrethagathaga nĩ ũndũ wake ono komita njĩtagwo Bwana wa Inoro ona mũndũ waiga kanitha wagĩrĩre wake mũrĩ kanitha nĩ noma usi noma ni noma ni fire si fire ni fire ciatigara o ndagĩka 16 300 ithie rĩu nĩ kwĩhĩka nĩ ndagĩka cia mũthio kĩgathimo handũ hena network *272*1# rũmĩrĩra makinya marĩa gũtarĩrio 300 kũrĩa kwa Rebesha na ndĩgatha kwa mũtatithĩ 18 ĩtũkie na telefoni BCLB license number 199 rũrũ mahota kũrũigua andũ ta agĩta wa Meroni ya Gordoni ahing'ang'a wa Njoroge hĩndĩ ĩyo nĩ aciarĩtwo ahota kũrũigua wĩciria atĩ rũraini rũira no hĩndĩ nĩ remix ya rwĩmbo rwĩtagwo Mĩrĩ nĩ mahũa Bodies are flower na Edith Wairimũ ta rũthikĩrĩrie ũigue na wone ũrĩa maũndũ marĩ na ũrĩa Gen Z mareka na by the way okahinti rwĩmbo rwa original rwĩtwo nĩ Mũhĩko Nebsa Mĩrĩ ĩno tigĩrĩria Mĩrĩ no itũthino nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ hohago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ Mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero nginama
nĩ wĩa Merino ai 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 mahũa Merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka rona mũtumia mũkũrũ kĩgeria kwĩnina mĩkũnjo ya thiũ kwĩhanga boda na abi na vena cindi mairo kariganĩrwo no tũhũ tondũ ngũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩno itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩa mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka ai mĩrĩno nake mũthuri ũngĩ tondũ arenda kuonekana hana kamwana acemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kĩhaka kanta wĩ ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitĩke na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya Merino nĩ mahũa Merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangia kahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgara kametabala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyo thiĩte kwa mweri haya Merino nĩ mahũa Merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka oh Merino nĩ ta kĩro mbũi ĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe ĩkĩrĩa mĩrata mbũri yugaga no maiceraria mũkinyĩra nĩ toyũ wonjire wamũria gakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciende amenyeke ti simple Merino nĩ mahũa Merino nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ inyuĩ haha nĩguo mũitangire kũnyua macohi maibango mũndũ waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwo mwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu Merino nĩ mahũa Merino wewe cuka Merino nĩ mahũa no ta kĩro ciaraga ĩgacoka ĩgaitĩka thengio mũno tũthiĩte wega ndona James Bogu na Ruze Gaitho ona Wajimi arĩ kũrĩa Kathibati na ũgeithanĩrie PCA Kathibati asante sana tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani tondũ ciatigara ndagĩka 10 rĩu rĩ gũra vocha ciaku biũ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash ũingĩre draw-inĩ star 272 star 1 hash ũingĩre draw-inĩ ya ciringi 300 nĩndoka gũkũnengereria mbeca baribari na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakadiga na nĩtũgĩtwaranĩte wega na tũgathi na mbere wega na tũkehoka Mwathani
na tugetikia mwathani ati ni aguturumbuia na ni agutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni wa kwihokwo na ni tondu ni aritha na ni ari hinya. Riu atiri undu ngira tuingire mutaratara-ini wa kihonoko mita na maundu makorwo mari mega muno makiria no gubatara wite kamucemanio na hatiri undu ngiriu ni honokete Jesu ni mwathani na matuini ngathie na Jesu ndakandiga ria kihonoko mita. Oh yes. Wite kamucemanio na withuthurie. Na maundu ni maingi mathiete na mbere na maundu marathie magicenjagia riu tiriri aria tene maundu o makagaruruka na magathie na mbere na riu niraigua ni gukinyite era iretwo ya wa mamas na wa babas. Ne kona wa mamas ukaigua tumwana turega turenda wa mamas na tuire tutonini turenda wa babas. Oi mwathani arotuteithia ihinda ria kihonoko mita na manatitheru na withuthurie. Ni tondu maundu ni maingi muno unjiraga ni unyenda ungurire nyumba kiririchua ni ndarega kuikira guka. Oh yeah, guka nimekataa. Gooks. I refuse. Gooks. I'm not entering into a trap. Yedo kuhegeza. Ona mutigaire Queen Jane na Queen Jares Res. Adaika no nyanya cia tigara star 272 star 1 hash. I refuse to be married. Wewe mutigete kire ni nari mahinda riega muno ria kihonoko mita. Ni ona to guo ningi ni njetekeria riu nguhoere nigetha ndacoka
girisha kumagana matatu ngune star 272 star 1 hash kuria kwarebesha nayo ciatigara ndagika 4 reke riu tuhoe nitugugutia tukugosha tukwambararia tukumie Ngai ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gututongoria gututereva guturiithia guturagira ona ninge tukaherana tukaumbura mehia maitu na kwaro tuimaja ya uhoro waku Mwathani kanitha-ini utwahoya kurekerwo riu tukwenda kwineana moko-ini maku na makiria Mwathani maundu maitu na mibango itu na meciria maitu na miturire itu ututongoria tutereve uturiithio turangire utugitire ona ninge mahinda ma thukuru iracokwo tukwenda kuneana aciari na arutwo othe moko-ini maku na arutani na makirio heane school fees na kira giothe utwo megubatara na kira giothe gegubatarania ona mahe mahinda mega makigira tamu ino ya muthia ni undu wa guthie kiro kiu kingi kia mathomo ona arĩa mekwo maikaigeranio Mwathani cia grade 6 grade 9 KCSE twamaiga moko-ini maku no mahe ohota na mathi na bena mathomo ma universities na colleges ona mekwambia Mwathani mathomo umaririkane hamwe na macio Ngai ririkana bururi witu hamwe na macio Ngai turirie mbura hamwe na macio tukinyerie wega waku turangire tumenyere twahoya tha cia rugendo mitino ni ingihite mogwati ni maingihite turugamirie Mwathani theini wa ritwa ria Jesu riu Mwathani tukwenda ukwihokera maundu maitu mothe na miturire itu kanitha waku ndungata ciaku honokia ramata honokete na honokete maturie kihonoko na kanitha waku uririkane Mwathani Ngai muigua na mutugi tunyite na guoko waku kwinya bururi witu uririkane maundu mothe mawigie ona ninge muturire wa andu aku riu hamwe na macio Ngai nitwerekereria moko-ini maku Mwathani ati na manatithero rathime ino na riothe makuruhaine nario ona nie ndungata yaku Mwathani ona utungata-ini uyu Mwathani ona unjitite na unajita Mwathani tuthinabe na gutungata riu twerekereria moko-ini maku hamwe na macio na riothe moima mitambo-ini kwa SMS kwa X kuria kwa Facebook kuria YouTube ona silent listeners na me diaspora othe tweneana moko-ini maku utuigua tumenyerere utuhingerie utuonekane ututongorie twane na ithuĩ rĩu ona tũraingĩra kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wena na tũraetereria mweri wa mũgwanja mwega twĩ moko-ini maku ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũmenyera na gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona gũtũrathima ihoya ria wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni na rĩu arĩ na ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai aromũmenyerera aromũrangĩra aromũgitĩra aromũtongoria aromũrĩithia na aromũmenyagĩrĩra na arotwanaga na inyuĩ na arothiaga na inyuĩ naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ gĩthiĩ na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wanakinya hau rĩu nĩ gwĩthagathaga ngũhe ndagĩka ĩmwe ya kwĩbarabaria nĩgetha njũke ngũnengere ngiri ciaku 300 na rwĩha rwa Philip Kimani rwĩtagwo kĩndaya Mwathani augue kĩndaya na kũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na mũtũrĩre wagĩrĩre kwagĩra na cio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani ndoka nĩ ndurũ tũgwĩka naguo thayũ wa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ atĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka draw oh yes mara cieha thengio gatũkua kĩndaya ya Mwathani maũndũ magoka memega mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ndio hiyo namba imekuja
Hello, Johnny. Hello. Hello. Uhoro waku Johnny. Umuno. Na ndiye na urjeta wa muturu wa mwiro ndirakura thimu kuma kwa Inoro we mwega. Ende mwega muno. Maretwa maku mothe bwana Johnny wetagwo batia rucini ruru. Tawa John Githiji wa Gicea. John Githiji wa Giceha. We mwena uriku Githiji witu. Inde twetagwo Kiganjo. Kiganjo yako Gatundu kana Nyeri. Kandara. Kandara aya. Ona Kandara ni kuri Kiganjo. Ni kuri Kiganjo. Na niĩ ndirĩ na une ndake naĩ. Nĩ kũhũra thimũ kũndũ gwĩtagwo Kiganjo rita rĩa mbere nĩ ndakũigua kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ĩno atĩ Kiganjo kũrĩa Kandara nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo. Rĩu rĩ bwana John rĩ. Kanitha ndũrĩ ũrathiĩ kana kũraikara atĩa? Na nĩ gwĩka aya wakorwo ndenda kwĩharĩria thiĩ kanitha. Ũthiaga kanitha kũ? Gwĩtagwo ICCNS Kiganjo. ICCNS nĩ ndawona. Nĩ mũtongoragio nĩ Right Reverend Jeremiah Ngumo. Nĩwe moderator wa. Ndiakĩwona rĩu rĩ. Ingĩũka na kũu kwanyu Kiganjo rĩ ũĩkaine atĩa thengia macio wanjĩra? Kana Uncle John. Aya Uncle John kwarwo atĩa Uncle John? Nĩ ngwĩrwo. Rĩu rĩ ndona nĩ wathekire na wathi kũrĩa kware mbeca. Rĩu niĩ ndoka gũkũrehera ũhoro mwega ĩ. Nĩ tondũ ciringi 300,000 nĩwe wainũka nacio. Amen. Ni rĩu wĩbange wega. Nĩ ũracokia ciana thukuru kana nĩ ciarĩkirie? Ciana ciacoka mathĩ thukuru. Rũciũ? Rĩu maũndũ matiagĩũka wega rĩu ndũkũhota kwĩberegenya. Nĩguo nĩ mwathani. Nĩ ameni. Uncle John ũgĩtinde wega na ũgeithanie Kandara ndũkĩgeithia andũ erĩ. Nĩ tũgeithie nyambe ngeithie ciarĩ ndĩ wa gwitũ kanitha. Na ngeithie mami witũ etagwo Susan Mũthoni wa Gĩceha. Nĩguo. Na mami na baba. Nĩguo. Na my sister. Nĩguo. Ajuga nĩ ndakena mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ameni John. Nĩ wanjũkĩria. Ũkĩra brother ũkĩra. No tinde wega. Thengiũ mũno. Thengiũ John tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia icio ciaku. Amen asante. Thank you. Ucio nĩ John Githinji kana Uncle John arĩ kũrĩa Kiganjo Kandara. 300,000 Kenya shillings nĩ wainũka nacio ndũgakue ngoro. Tabarĩra ingĩ citũ ciothe iroka kwĩna 10,50, 100, 200, 300, mirioni 1.5, mirioni 2 na maũndũ magoka wega mũno makĩria. No horo wanakinya hau Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũtinde wega ũgatukorarie thayũ. Tuonane kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa kanana mwaka wa 2025. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Mwathani arogwĩka maũndũ mega na gũtire gĩthithi gĩake gĩatho na akũrathime. Shalom. Na Ng'ang'a wa Njoroge stand by getha twamere mohoro ma Inoro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ ĩndĩ mbere arĩkania namo nĩ atĩ praise and worship makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro na nigetha matutwarithie wega. Ng'ang'a karibu sana. Asante sana Reverend. Nĩguo. Nĩ twathiĩ wega mũno gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩguo. Na twakĩrĩkĩrĩria na ũhotani wa our senior brother gwĩtwo John. Nĩguo. AKA Uncle John. Oh yes. Akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kandara. Nĩguo. Rĩu thikũ yake nĩ yagĩrĩra mũno. Nĩ yagĩrĩra. No nginya nĩ ndamũkĩria. Agũthĩtwo matatũ rĩ. Oima gĩthomo-inĩ kanitha-inĩ wake mũrĩ ahorerete arĩte mũzizi. Mũthuri mũkindĩrĩku. In fact ndakũra rĩu ngahana ũguo. Kahana ũguo. Mũthuri ũhoreraga. Niĩ kũre brother. Tarĩ maũndũ maingĩ. Nĩguo. No gũthikĩrĩria bũrũri ngethomera ngathĩti ngacoka nyũmba tena maũndũ maingĩ ũkaimĩra wanyu kambĩ kaumĩra harĩa hĩndĩ ũtarenda kũgũra ngathĩti ũkanyua cai gĩkombe kĩmwe na mathaa matatũ ngakunda gĩkombe kĩa manjani ũkaihũria kurusi wandi rĩu ngakĩmenya ũrĩa bũrũri ũkĩhuana ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũhana ngakĩmenya no ungumanĩtie bado nawe ona ũgĩka ũguo rĩ no ungumanĩtie tondũ rĩrĩa ũnyuire cai mũkawa wa mũndũ mathaa mana rĩ ndũrehera customer rĩngĩ mũndũ akona mũkawa nĩ mũihũru rĩ ũcio no ungumania rĩu rĩ wathiĩ gũthoma kũ mũthĩ nathiĩ gũthoma kũrĩa PCA Kenyatta Road hena madam wĩtagwo Reverend Wangeshi Ngumi right ũmũthĩ nĩguo araordainwo
Nĩ weka wega. Onake nĩ tent maker tanie na akoragwo magistrate igoti rĩa Gatundu nĩwe ũrũgamĩrĩire igoti rĩa Gatundu. Yes, rĩu nĩ wega ũmenya maũndũ macio. Mũcirithania nĩ ũkoragwo jaji ũrĩa ũrũgamĩrĩire igoti rĩa Gatundu. Rĩu arĩtungataga atĩa? Arĩtungataga nĩ tent maker tanie. Rĩu ndarĩgĩtungataga kũu arĩ wĩra-inĩ na rĩngĩ Sunday agatũmwo hana thiĩ ũkarute hana otanie. Nĩ ona ndĩroima kwa Inoro. Jumatatu nginya Friday. Jumatatu nginya Friday nĩ igoti-inĩ. Is very clear. Yeah, is very clear igoti-inĩ. Your first call nĩ wĩra waku wa mbere. Mũthenya wa Sunday na Saturday kana rĩrĩa kuoneka weekday. The Bible says rĩu ũgagĩthiĩ ũgatungata. Wow. No nyende kaũndũ ta kau. Kaũndũ kega mũno. Mekuo nginya birithi na arimũ. Tũrĩ aingĩ mũno mekuo nginya thigari cia njera nginya nurses. Na marigitari. Jumatatu nginya Friday ni kana Dungayu. Kana Dungayu on Sunday gakudunga cia kiroho. Wow. Ni kaundu kega thie kuo. Ukue karamu na ibuku. Uthi wandike maundu tutu othe. Ni njugaga atiriri. Tiga kunjira ati nyajuo mutwe. Ndauga atiriri. Ukiona cha mwenzako chako tia maji. No Sunday nĩ ngĩkũhĩtũka ya mweri mũgwanja rĩ tũgũtia maji. Hatirĩ ũndũ ũngĩka imbere. Ndoro cio nĩ mwega mũno. Ngai arogathwo. Otherwise ũkĩgera mũthenya mwega. Ũndũ ũmwe. Rĩu tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ thengi ũtinde wega na ũrathimwo. Asante sana. Asante sana na mũrata mwende ũtinde wega na ũrathimwo. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ikundi cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda mbunge matige kũrutĩra President William Ruto mĩkana thutha wa kũmakuruhania na ciĩko cia ngũkũmia matongoretio nĩ Kipkorir Ngetich. Morĩtie ambunge mekĩrĩre kũrũngĩrĩra mĩgendere yao na gũthengia gĩconoko kĩa ngũkũmio nyũmba-inĩ ya icirĩro. Moigĩte nĩ maranyita President mbaru makĩenda mbara ya ngũkũmio hũranwo nayo honge-inĩ ciothe cia thirikari hatarĩ kũhithĩrĩrwo. Kufuatia tamko la rais ya kwamba kuna uwezekano kuna ufisadi kwenye bunge, tungeomba wabunge wetu wajichunguze sana zaidi, hasa kwenye kamati za bunge ambapo tunakisia kwamba kuna ufisadi fulani ambaye unachangia ushawishi ya kupitisha masuala fulani kwenye hizo kamati. Kwa hivyo tunaomba wasiwe wanatisha rais, wajiangalie wenyewe na waangalie kwenye kamati zao na utendakazi wao ambapo kuna dosari kubwa, na sisi tukiwa wananchi wa Kenya tunaunga mkono rais kikamilifu, na wajiangalie wenyewe na wacha kutafuta njia ya kupimana nguvu na rais, lakini waangalie mienendo na tabia yao na utendakazi wao. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Narok yugĩte kũrĩ na mĩrĩ kenda mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Narok ĩrĩa ĩtarĩ ĩragĩrwo nĩ endwa ao, na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio ũrĩtie bamĩrĩ iria endwa ao morĩte na njĩra cirĩ na kĩriga gwĩkinya gũtambũra mĩrĩ ĩyo. Abitha mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio Francis Kĩyo oigĩte mũingĩ wĩna ndukũ 14 gũtambũra mĩrĩ ĩyo na kũgeria gũcaria endwa ao. Oigĩte ona ndukũ icio ciathira hatarĩ mũndũ wĩkinyĩtie nĩ mekwandĩkĩra igoti nĩguo maheo rũtha rwa gũthika mĩrĩ ĩyo. Tũtirihĩre kũrĩa Mombatha kũrĩa arutwo ngathĩ-inĩ ya mathomo ma igũrũ nĩ matarĩirie thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa matũnganaga nayo mĩhang'o-inĩ ya mathomo mao. Matarĩirie aciari kũremererwo nĩ kũrĩha bithi na wagagu wa kwaga igeranio ta itũmi iria icangagĩra aingĩ a gwĩkora hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ya meciria kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Arutwo moigĩte mĩrimũ ĩno nĩyo ĩmerekagĩria kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo kũhoreria ũritũ wa meciria marĩa marĩ namo, ta ũrĩa mwandĩki witũ
Francis Madi aratumenyithia. Guku ndereti ya githomo igithii na mbere na gututhura mawoni ngurani guku bururi-ini, turaraniria na amwe a arutwo kuma mathukuru ngurani guku Mombatha iguru rigie uria makoretwo magika igerio ciao mitaratara-ini yao mieru ya igerio mathukuru-ini, oro hamwe na uria undu uyu ukoretwo ukimarehera thina wa meciria. Mimi naitwa David Lukoe, mimi ni mwanafunzi chuo cha Kenya Coast, nafanya kozi ya stashahada ya utangazaji katika